njuĩrĩ yake na mbutu ciake nĩ cianyitanĩte, agacoka akamera njuĩrĩ ta mũndũ mwĩna nderu, agacoka akagĩa njuĩrĩ guoko nuthu ũguo na haha ciero-inĩ, aina njuĩrĩ nene mũno. Tondũ ndagĩa mwana ũcio na andũ mathekange mahe rũgano rwa mwanake wakwa ngamera, niĩ ndaheo mwana ndoririe Mwathani, mwana arenda kũnjũraga, Mwathani ndirakũhoire mwana, ũrahe wa kahĩĩ ũrĩa ndĩrendaga, na rĩu wahe nũgũ nĩkĩ? Na niĩ mĩaka yothe twaikara na mũthuri ũcio nginya kũhurũka gwake, ndariokĩra akanjĩra nyina Ngũi wĩthambe tũthiĩ kanitha. Wĩharĩrie tũthiĩ kanitha. Ndendaga ũthiĩ kanitha kana? Ngwĩciria ndendaga amenyeke mũtumia ũyũ nake tondũ akĩrĩ mũkũrũ kũngĩra. Kaĩ na mĩaka igana kaĩ ũtagũthakĩkio nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrũ gũkĩra? Okay. Kana arĩ mũkũrũ mũno? Arĩ mũkũrũ tondũ niĩ ndĩ na 18 years tũkĩona rĩ, no ena 48 years. Ai mũkũrũ. Nake magĩirwo na ngucanio cia mũciĩ na mũthuri wake, na o ũrĩa andũ mokaga makagucania mũthuri etereire mũtumia akoma, na harĩa akomete, tondũ hau nĩho hatũheire kĩriga kĩa mũthemba, tondũ ithuĩ twakorire kanyũmba handũ akomete thĩ, rĩrĩa twĩrirwo tũgĩthiĩ kũmũcaria, augaga hau nĩho aitĩrĩirio maguta ma tawa, aikĩirio stove ĩna maguta ma tawa, akĩmũgwatia. Nĩ arehage atumia angĩ mwena wa rĩrĩ, niĩ rĩu nĩ twagĩa na disagreement. Ũguo ndinora. Niĩ kĩhiko gĩakwa kĩa mĩaka yothe tũkĩrĩ na mĩaka 20, niĩ ndindoya mĩrigo ngathi gwitũ. Ona mũthenya ona ũmwe ona njĩka marĩa mothe anjĩka, ndindoya mĩrigo ngathi gwitũ. Ũguo nĩ disagreement citũ ciokire tondũ nĩ agĩa na ũmbani. Na nĩ mũhunjia. Na nĩ mũhunjia. Na mĩaka ndiretĩkĩria, rĩu ngona mĩaka yake na njoire na mĩaka 18. Nĩndakũnyita ũgeni mwĩroreri wakwa kũrĩa guothe ũrĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjĩndorera na gũsubscribe thĩinĩ wa platform ĩno. Ndĩ haha na itanathiĩ mũno nĩ ngũgwĩtĩra maũndũ merĩ matatũ. Mbere nene nĩ ngũrie we wĩ mũciari wĩ hau na wĩna mwana waku ũngĩenda akorwo agĩthomera Skymo Creative Training Institute, thukuru ĩrĩa ĩragwo atĩ mũthingi wayo nĩ wa Gĩkristiano na ciana nĩ ciaragĩrio na njĩra nene mũno na ikĩro ciothe, na nĩ njugaga ũcio nĩguo wĩra witũ kũ make sure atĩ ciana iria ciroka gũkũ Skymo Creative Training Institute nĩ mahĩtwo na njĩra ciothe na nĩ maheo mentorship njega, mwana ũcio akahota kwĩrũgamia. Na he ũndũ ũmwe njugaga, ona no korwo hihi mwana kothi ĩrĩa arathoma ti wa karĩra, no mentorship ĩrĩa heagwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria, nĩ kĩmũteithagia mũtũrĩre-inĩ na nĩ gĩtũmaga atuĩke mũndũ. Ũguo maũndũ macio mothe twĩ namo gũkũ na nĩ tũhoyagĩra ciana citũ mũno Ngai acirathime na acike wega, na twĩna courses iria tũraoffer: School of Business, twĩna Digital Marketing, Business Management, Business Administration, Office Administration, Secretarial Studies. Twathiĩ mwena wa School of Engineering, twĩna Electrical Installation, Solar Installation, CCTV Installation, Plumbing, maũndũ macio mothe. School of Arts, twĩna Animation, Graphic Design, icio ciothe. Twathiĩ mwena wa Media, ndĩmwĩraga twĩna Film Production, Videography, Photography, Digital Journalism, Content Creation, DJing. Twathiĩ mwena wa ICT, twĩna Computer Packages, ICT, maũndũ ta ma phone, laptop repair, cyber security, ethical hacking, web design and development, programming, maũndũ macio mothe. Twĩna kothi nyingĩ mũno gũkũ, gũtirĩ kothi tũtarĩ nacio. So wĩ mũciari nĩ tũgũkũria na gĩtĩo mũno, ũngĩkorwo wĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Twĩna tarũ ndĩna student maumĩte, ũkaigua ũngĩumĩte Mombatha, ũngĩumĩte Nyahururu, ũngĩumĩte Kĩrĩnyaga, moka gũkũ gwitũ nĩ tũmĩkaga sure nĩ masetwo handũ hega. Ona korwo tũtina hostels, nĩ tũmĩkaga sure nĩ metherwo nyũmba around the school, harĩa mwanafunzi atiokĩra arĩũkaga akaingĩra cukuru, no na ithuĩ no tũkũhota kũmũmonita hau. Ũguo mwĩ karibu sana, kana wĩ kũnene kana wĩ hakuhĩ, uko karibu sana. Tũkoragwo Ruiru, on your way to Tatu City. Njĩra ĩno ya gũthiĩ Tatu City, wahĩtũka Ruiru prison, hau mbere handũ hetagwo OJ nĩ ũgũtũkora hau. Nĩ ngwenda gũkũgwetera ũndũ ndĩnaguo atĩ wĩ hau, na no ũkorwo ũkĩenda hihi tũkũhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography.
twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Mko karibu sana. Undu ucio ungi gwitire broti iria ndiramwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing na tha ici ndiramwenderia migunda na ni ndona riu ni ngumwenderia migunda muno handu ha broti tondu migunda ni ndona andu ni mara respond wega tondu mundu ringi areka mathabu akona handu ha ngure gabroti kamwe ri tikaba ngure mugunda eke imwe kana nuthu agikorwo mugunda eke imwe ni ukuruta broti nyanya na nuthu ni ukuruta broti nyari kaba ngure eke imwe kana nuthu uguo ni ndirona andu magikenio muno ni uhoro ucio nyingi ukakora andu ni mena interest muno thiku ici andu mena interest muno ya farming either ni kurima mburi kana ng'ombe kana kurima irio cia kuria andu ni marenda undu ucio muno nikio rakora ringi maki request migunda minene na ndina migunda ire ndirakwenderia kuria thini wa Kajiado County on your way to Loitoktok migunda ikemwe ngakwenderia ciringi 380 na ndiri handu horu migunda eno andu aitu iko mahali pazuri sana kundu ku ona ndiwe ni kiandu matamenyete na ku by the way tondu reke ngure taruri twathire mwena wa Kithioko na angikorwo he andu na wike history yaku we urumanagiria nani angikorwo he andu maria mbere kwendia broti Katutu Kithioko Kabati ni Tayari Lands and Housing twendirie broti ta mwaka na broti hindi yo ndakwendagiria 99 guikara hanini tu mwaka ugithira ndonire makambuni magwa ku papa ta hindi ya uru reke migunda iguranwo broti iria twendagia 99 muda wa mwisho uria ndendirie no cio urari thiini urari handu thiini mugunda ucio ndirawendirie 180 ona nijo ni ukorora hau kire-ini na he ingi riu i haria twendagia 99 tha ici hau homaga migunda ria ndendetie hau ndendirie 250 uguo ndu mathiaga kundu mageka atia ni tondu ndirikanaga ndagurite mugunda na hau ikemwe hindi twaguraga 250 300 400 tha ici kono ndue kwendia mugunda ucio ndingiwendia thi wa mita anika uguo na kuri uraigua ngikwenderia mugunda 380 taru ndi ku turendia gutire kambuni cirendia ku no toni njui no maguthi na ku no makumenya tukinina miaka iri mugunda ikemwe ku kaigwaga ni mita 1.52 million mita 1.52 million uguo ri we ihinda riu ritana kinyari ko tangikigura tha ici ure tha ici na hau ndiramwenderia mugunda uyu ri hau hena mugunda uguritwo munene muno ni kambuni marenda gwaka ma cottages hau uguo na he mikabe renda gwakwo kwina tofununu ta tou uguo ni kundu guguthie gukure we hau mugunda ikemwe ni 380 akorwo ni nuthu eka ni 200 wenda kuriha na installment ukwigira deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 wagura ikemwe handu ha 380 riu kuriha 430 akorwo ni nuthu handu ha 200 ukuriha 250 wagura na installment mwike ina ihenya aratakwa toni ni mwene ndimwitagira indo njega namba ya thimu ni 0715 999909 kana 0724333313 ndina mutumia wa Jerera no ndimwitire mami tondu miaka yake ni kunjitikiria ndimwite uguo na ena rugano arenda guciana ithui rugano ru ni njiguire rwahutia kaundu tondu ni maundu megie family ni ma affectaga andu ingi muno na okoro ni ta family wanakora andu angi ukaigwa mundu ni sink into depression ni agire mirimu teno twitaga ya ulcers especially hoka handu ringi muciari ni makugiana na ciana mutigacoe kugia aciari anyu ugakora muciari ucio ri ni athie ni adidimia mukona gatari osawa no ndari sawa uguo wiguite issue teyo ni ukuhe mundu ucio opportunity ni gethe yarie ithuĩ na ithuĩ twita team Saimokei tukamenya uria tunginyitirira mundu ucio na tungimuteithia ni ngumuhe chance atwaririe na
maundu maria kwaria ti murugamo wakwa nie ni rugano rwake araheana ti murugamo wa Simon K na ti murugamo wa platform ino. So reke tugeithie tumenye maritwa make tucoke tuthie na mbere. Karibu sana mgeni wakwa. Asante sana Simon K. Hamaritwa makwa njĩtagwo Beatrice Wanjiru wa Mwangi. Niguo. Mwangi akĩrĩ mũthuri na nĩ ahurũkire. Okay, pole sana. Ndĩ wa mũtumia wĩtagwo Wangũi wa Kang'ara. Rĩu mami wanyu. Mami witũ. Njiarĩtwo thĩinĩ wa family wa ciana mũgwanja. Okay. Na nĩ niĩ mwana wa mũgwanja wa mũico. Oh, when the last born. Niĩ wa mũico. Na nĩ ndagĩthomire ta ciana iria ingĩ ngĩrerwo ta ciana iria ingĩ. Na ngĩteithanagia na mawĩra ma mũciari. Nĩguo. Na ta mwana ũrĩa mũnini nĩ niĩ ndarigirie gwitũ. Ũguo mami witũ akĩruta mawĩra ma cibarũa. Arutaga mũgũnda gwĩkaine mũno ta Tattoo Estate. Tattoo Estate. Gũkũ Kahũa-inĩ. Ĩno. Atũrerete na gũthũkũma kũu Kahũa-inĩ. Ona ithuĩ tũgakĩgererwo gaciro kau. Tũgakinya gũkĩgimara gũgĩtuĩka andũ agima. Na mũndũ agĩkinya nĩ akĩgĩa na mũciĩ. Rĩu tũkwambĩrĩria rũgano rwaku rwa gũciarwo ũrĩa mũreretwo. Yes. Rĩu tũkĩte tondũ at least wagĩa ka introduction kega. Yes. Tũrĩ ciana mũgwanja gũciarwo family-inĩ ya Wangũi. Nĩ twarĩ na mũrũ wa maitũ na airĩtu aitũ. Tũciarĩtwo na anake erĩ, airĩtu atano. Okay. No thĩinĩ wa ciana icio mũgwanja, ana nĩ mahurũkĩte. Pole sana. Mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ nĩ ahurũkire na thĩna wa mũrimũ wa cancer. Oh no. Yarĩ ya throat cancer. Na nĩ ahotire gũtũtigĩra ciana mũgwanja. Iria Ngai ateithĩtie ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ ciana nene tondũ ũrĩa watigirwo mũnini arĩ wa mĩeri 6 na rĩu nĩ mwanake wĩ form 3. Ũguo through supportive ya arata na kanitha nĩ matũnyitĩrĩire hanene. Nĩguo. Nake ũrĩa ũngĩ mũirĩtu wa mũbuatĩte nĩ atigire ciana igĩrĩ. No ciake ciarĩ nene nĩ agĩcitiga. Rĩu mũirĩtu wanyu. My sister. Niwe second born. Mwanake niwe mũkũrũ. Na ciake agĩcitiga nĩ ciarĩ ciana tondũ ũrĩa mũnini watigirwo arĩ class 7. Ũguo ciarĩ mũnene. Nĩ mwana ũngĩrwo thambia nguo na thambie. Okay. Thambia indo ruga na aruge. My third born witũ muoyo tũtigĩtwo nake. Okay. Na fourth born ũrĩa wamũbuatĩte nake nĩ ahurũkire agĩtũtigĩra ciana 3. Na nĩ ciakĩrĩ nini. Na nĩ inenehete. Okay. Nĩ ikũrĩte. Nĩguo. Nake fifth born agĩtũtigĩra ciana 3. Na ũmwe wake thutha wa twarĩra nĩ ahurũkire form 2. Okay. Ũguo tũgĩtigwo na ciana ciake igĩrĩ no nĩ andũ agima. Rĩu my brother wĩ mbere yakwa na niĩ tũgĩbuatanĩte ũguo. Na nĩyo twĩho na mami witũ. Mami witũ muoyo. Eno ũkũrũ wa mĩaka 90 na ena thaa ici. Na arĩ na ũgima wake wa mwĩrĩ. Wow. Despite challenges cia gũgĩkũra tondũ mũndũ agĩkũra arĩ o tũmaũndũ twake. Na kũremwo nĩ gũthiĩ. No nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota. Na through ũteithio wa arata tũgakĩhota gũkĩmanuva. Nĩguo. Yes. Okay. Rĩu ũguo nĩ siblings ciaku nĩ igana mahurũkire? Mahurũkire ana airĩtu 3 na mwanake ũmwe tondũ mami witũ aciarĩte tũmwana 2. Wanjĩra wa mbere nĩ cancer? My first born brother diagnosed na cancer ya throat. Wa kerĩ arwarire goita. Ĩkĩrega kuma mũhinga mũmero. Okay. Gĩcoka agĩtukania na TB. What? Wa gatatũ nake akĩrirwo nĩ ulcers o depression cia mũciĩ. Makĩgĩa na issue na mũthuri. Thĩinĩ wa nyũmba to mũthuri nĩ ahikania. Na rĩu ahikia mũtumia ũngĩ. No we nĩ aretĩkĩra gũtuĩka niwe mwene kũu ũguo ndagĩire na ũndũ wa gwĩtĩkĩra nĩ kwahikanio. Rĩu ulcers cia mwambĩrĩria hau ũguo na cikĩmũtindĩka nginya akĩhurũka. What? Ahurũkire ũguo. Na wa kana ũcio ũngĩ nake magĩirwo na ngucanio cia mũciĩ na mũthuri wake. Na o ũrĩa andũ mokaga makagucania mũthuri etereire mũtumia akoma. Na harĩa akomete tondũ hau nĩho hatũheire kĩriga kĩa mũthemba tondũ ithuĩ twakorire kanyũmba handũ akomete thĩ
ria twirirwo tugithi kumucaria augaga hau niho aitiriirio maguta ma tawa aikirio stove ina maguta ma tawa akimugwatia akihia to an extent mwena umwe ni ahire mwena umwe baru mwena umwe ikiingira muno na tukimutwara thibitari wa Kenyatta yaikarire makiria ma mwaka umwe kuu o agithondekagwo na acoka mucii ni acokirie akihirwo tukimucenjia tukimutwara thibitari ya Kiambu akirorwo mweri umwe iri tatu uguo ningi tugigicokia mucii riu ni twacokirie Kenyatta kuria twambiriire na nikuo ahurukire na tukiiganira na mau mothe na tukihe hinya tondu ni tukimenyaga na tukakiigua kwi Ngai matu-ini na ni twitikitie kwi Ngai matu-ini wa ihinda ringi na ni aturugamirire nginya haha tukinyite niguo haya riu ni wakura ndakura ndathoma ndathomera guku Kamiti prison kuu ni kuthomeire ndigotete ku extend githomo yakwa makiria ma hau na ngahota kugia na courses ngagia na tu courses twa gutuma na ni ngoretwo ihinda-ini ria ukuru-ini wakwa na kwiiga ni ngoretwo ngiruta ni ndarutire wira na kambuni ya gutuma nguo itagwo Samia Africa imwe wa industry ria ni njikarite mukuru slums aria mwe mukuru kwa Ruben ndakuona kuu ni kuo hotete kuhura haso yakwa biu riu ni kiwekaga riu hindi wi muiritu riu hindi iyo riu muthuri ni tuoya na ithe wa kana ni anduta mucii undu aria atiriri uria ukite step by step nginya ugikahika uguo kamwira thie kuruta kambuni-ini iyo ri ha west tondu gwitu ni ha mucii Kamae ni ndaheirwo kothi ya gutuma na kothi iyo ni ndahotire kwiruta no ndiaheirwo wira wira uria ndaheirwo wa mbere biu wari wira wa mukawa o Kahawa West uguo riu ni ndirutire wira wa mukawa na ngiambia kurugaga mukawa-ini ukuru-ini wakwa ndirio muiritu na hau ukuru-ini wakwa ngikura no twagicemanirie na muthuri na tugikiaria uria twakiaririe tugikinya kuiguana na ndirio gwitu kwa mami witu ri nuku ndakioheire nda ya mwana uyu mukuru wakwa no ngenina mwaka na nuthu ri muthuri akinjira ni arenda mwana amumenye mwana atige guikara kwa mami witu gwa cucu wao akiuga no ende tuikaranie nigetha mwana amenye baba wao ndagakuria toy baba wao no mwana ndagituite gwitu to ndagirire gwitu na niho twakiaririe tugithi kwikaria kundu gwitagwo Baba Dogo tugiikara nginya time ya Eronino kana gakineneha na ngikora ndagia my second born ndirio ku Baba Dogo riu mwina muthuri riu twina muthuri na twakirera mwana twarera mwana biu riu na twiganira twina ciana igiri no riu twari tandu mari hideout tondu tutiambite kwiji expose kuri andu kwiri aciari na arata koguo na ne twagikarire ngikimwira ni wega riu ciana cigukinya igiri ri ni wega ona korwo ari o murata wa family so close no wega aciari mamenye niwe twinake undu ni uhanikagira mundu na before mamenye niguo ndastrikirwo ni murimu witagwo typhoid na riu hau niho my brother ucio wahurukire ali come through na my sister ucio wahurukire after my brother wi mbere yakwa ri kuria tuikaraga ri ni kwagire mai kana akaga kwaga kururi hau jani hatufokete muberethi waitaga mai ngigatuma gatahe mai na kabuni kana kanini ka miaka 3 gaka kambere mwana wakwa mukuru nake my brother handu arutaga kibarua mujengo-ini ri nguire ndekirite mwana uyu ri ni macimenyerete mucii ni gari gakuo kari gakanyatha na t-shirt so kari bright gari shouting ari iguru ni onire kana na muramari nake akimura kana kare ndona tari ka my sister nake ucio akimuria ungimenya atia kana ni ka your sister akimura he ngui agekirite ri nyi ndirona mundu ngina ngui iriku
akimwira riu ukwenda atia akimura nyitirira ha ndengere indore kana koi tondu ni mathire na tutiui kuria mathire ni mathire ni moka muciro tutikura maikaraga ugo my brother riria harurukire ngorofa-ini ri ni okire fuatete kana nako gaikorwo hatatu mai na gakombe na kafuyu kai na kafu kanini kandehere nyumba to ndarwarire ndi wika na ndi muciire wa mweri umwe na nuthu uguo riu my brother yuka kuingira gate-ini ri onire kanyatha ka mwana gagifuiria nyumba iria kaingira uguo nakio kire fuatete murango ria mwana ekatia mwana ingira no akiingira nyumba iyo ni akoranire na kihera gitari kiega tondu ndio ndahota kwikira ni ndahotete kurundika nguo nyingi muno cia mwana tondu baba wao arutaga wira wa utuku ari na shift he guthi muthenya he guthi utuku so aingira ni anjuririe atiriri ni ndari kitanda-ini mbathia-ini agitana mwana wakwa ndamuhete nickname etagwo Junior ona mami witu with 94 years ginya thaa ici amwitaga Junior tutiona hata he Grace ungi ugaciarwo uguo riria aingirire ri anjiti etanire wa Junior ngigwa ni thauti ya my brother ngimaka tondu ndinge expectire mamenye kuria ndi na condition iria ndari uguo riu ngitika akijuria niki ngimwira sadire na uru akija niki nyumba ihana tondu ni ka single room na iraisi arite mutarada na mai na nguo ngimwira ndiraigua wega atia ngimwira ndi haha na ndina kana ati kana kawagire kana kangi ngimwira ndiragire mwana na mweri umwe na nuthu atia hariu ni undu wa kwaga gwitikia ri yabindire ahumburie mbathia curtain akiona kana riu kana gakonire ri mwana ucio ni aciaritwo na mauthi fani tondu njuire yake na butu ciake ni cianyitanite agacoka akamera njuire ta mundu mwina nderu agacoka akagia njuire guoko nuthu uguo na haciro-ini aina njuire nene muno tondu ndagia mwana ucio na andu mathekange mahirugano rwa mwanake wakwa ngamera ni ndaheo mwana ndoririe mwathani mwana arenda kunjuraga mwathani ndirakuhoire mwana urahe wakahiura ndirendaga na riu wahe nuguniki tondu ni ndonaga hana that monkey shape tondu uramuona maitho na iniuru na kanua na riu rona na guoya muingi muno my brother ajuririe atiriri riu mwana ri etagwo atia ni ndaremetwo ni gwita mwana ritwa tondu riu hatu na muthuri no mwana wa mbere ndagia ndi gwitu uguo ndagia ndi ika ningi mwira mwana etagwo Shaina tondu mwana wa na Musaina ari mweru pio ari na njuire ici uria riu ahana ngimura mwana etagwo Shaina akijuriru Shaina ni kuga atia ngimura we urona mwana uyu ahana atia ni my brother ndaririe oni ona ndi mundu mutukanire akijira we ni ndona mwana reke njoke wira-ini ni nguka hwai noguo niguo athire akihoya rutha baitha kenda ni okite okanjuria atiriri muikaraga nao ni ndi ari mone kumwira tondu muthuri uria ari ni akiri mundu aina family ingi na ari muthuri wa kanitha na ari murata wa family uguo ni ndaremagwo ni kumukana no mucii ni moi niwe weritwo niwe twagite nake mwana na ni ndagia mwana ungi akijira riu ri muikaraga nao ngimwira njikaraga ndika akijira riu urahenia niki niguo ndakimumburie twikaraga na David etagwo David Pastor David akijira ku agutigite wi murwaru kimugithe ndwi wira wake uria akirutaga wira wa tondu ari chief ndio ndatwikite pastor ario pastor ario chief Kenyatta University ngimwira rigithe ndugia aheire gutonya rucini hindi gutonya utuku na riu ri thiku ici ciothe ngimwira ona riu the Australia nawe we ndoi ndi na mwana tondu shift yake ndiramwitikiria guka atire ndi muritu riu arafu ri mane maica riu akihana taenda riu kunegenia tone ikarite agigoka ni ikarite athie ikarite thiku inya na ni ikarago na wiki so etiari big deal no ni kindu ndamenyerete akijira na riu ri urenda atia tutinuke kwa mami ngimwandinge inuka reke ambiuke amenye ni woka na ni wamenya kuria turi akijira kingi guthambirie nguo akija wina taritari ngimurahe na taritari ciake akiaura mubutho ta mundurume agitigwo na kinyatha nigetho we nguirie kiate no hindi wari ko guothe nyumbiro na ndiri mai no ni akimanejire ke tumai agietherera na akihota gukianika tukuo mabati tondu kwari El Nino time riri gutaraga riua so akindeithio guo hau na hau ne guo mokire makingira na my late brother
na my late sister mayuka makingira riu kuu ngitwarwo muciĩ. Okay. Na niĩ ndiakigire na health wise ndiarĩ mwega tondu nake mwana o mukuru ri ni affectirwo ni typhoid the same time. Uguo twakuirwo andu eri mena typhoid marwarite. Na noho mwana uyu wa keri atigire kuonge na mĩeri 2.5. Nake mũiritu uyu mukuru atigire kuonga na mĩeri 6. Ngirwara agitiga kuonga nake mwanake atigana mĩeri 2.5. Githii ngikirorwo muciĩ ngirorwo ihinda ria mweri 1.5 na ngithii kuna mĩeri 2 niguo muthuri uria okire. Akiuga oka guturora no ndarenda kuga niwe muthuri kana niwe turaikara nake. No to muciĩ ni moiri gutia ina time ya gutira makimuria ciũria irĩkũ. Akiuga ni ithuagira na tugiki happen tugigicoka kuria twagikaraga na tukiendelea na maisha kama kawaida. Baba dogo tugikara biũ tugicoka niguo ndaumire ku tugithii Dandora. Ni arathimitwo ni Ngai arĩ na broti yake Dandora. Agituthamiria Dandora. Tugikara ku tugikara ciana no igire no kurera ndirarera twana ndi housewife. Ndiakiumaga na ni acokire agithina ku Mukuru slums ku gugwetete mbere na akiona ni ku radio ciea akihota kugura kaburoti na agiaka. Arikia gwaka ri agitwa ni tukuma Dandora tuthie slums. Ngimuri twathie slums wega thana njiguaga nyumba ni cia mabati na njiguaga kwi ndoro. Uguo akinjira ni ndirakire kanyumba ndira tutige gukombora. Tugigithie slums kwa Ruben na ciana kiambia guthoma. Makiambia cukuru ku Ruben. Na hau niho twagicetorire for the last 15 years. Ndaikarire Mukuru slums. Na thutha wa guikara Mukuru slums ndekorire mwana uyu munini thutha wa miaka 9 niguo ndagire kana karia kanini. Mwana wari na kiriga tondu andamenyekaga tondu na scan iria ciekirwo nyingi muno gwatuikaga mwana ndaroneka ndarathaka ndarahuhia ndagitari mageta na so ngigia mwana thutha wa miaka 9 mwana itahaririirie na agigiuko wega ta ciana iria ingi na aya ngi no maragithoma riu ni anene na aya ngi no marathoma baba no arathukuma no hindi yo ni oka a resign ni a retire wira akaiga mukawa wake ku slums. Twaje ni twateithanagia mukawa-ini uria tondu riu no na ciana ciari nene no riu ndaya kana kanini ri nigakinyire handu ngicoka nyumba no ngicoka gakiandikirwo muiritu nigetha hote guteithania nake. Tugigicukuma wira biũ tugikara kumanagia na hau ningi agituthamia ku ningi atuthamirie rukana gaka kanini ge PP1 na PP1 nake mwana kiari grade 7 agituthamia tugiuka haha Ruiru Kihunguro ni ari na mugunda atigirwo ni aciari ake. Okay. Na agitwakira na thutha wa guikara mugunda-ini ndikiuĩ uria agiciririe no twakiarangagia ta muthuri na mutumia thiini wa nyumba tondu ni ndigitikirire gutuika mutumia. No ni anjiraga ni arenda kwendia mugunda na ningamwira ndukendia mugunda. Ni ndenda kwendia mugunda ndukendia mugunda. Riu haria disagreement ni no kana kane kanini. Na ngamwe to mugunda ni urarimithia no gatuhe irio hatire bata kwendia mugunda uriku. No ni akinyire handu ari na murata wake akoragwo ha prison. Ni manjirie guceranira no ngiwe Murang'a wa kanitha wao. Athomaga after uma kanitha witagwo All Nations Gospel Church Nairobi. Ayuka Pefa Gospel haha Ruiru. Ni acokire akiuma kanitha uria to ni kwagire na masharti mahitukire nigetha hote gwathana na gutongoria kanitha no nginya ukorwo ni utongoretie gwaku na ni urahota gwathana wega. Azi no nginya kiohiki. Okay. Thondekete uhiki. Na riu we ndiu kana ni kurituhirwo arituhirwo kana ni kwatari tiari hau niho a step down. Na makiambia kanitha na Robert Mahiri Bishop Robert Mahiri kanitha witagwo Foursquare Gospel Churches. Okay. Na arahurukire ari mutungatiri wa Foursquare Gospel Churches. Na mugunda-ini ni acokire agituruta. O ari o mutungatiri. No muthuri uyu murata wake ri uria maririe ri na mugunda okiendio. Na mugunda wendio ri wendirio 2012 au 2013. Mbeca njega. Ni endirie mugunda ucio mbeca njega. No ni mbeca citamuteithirie tondu ko ni cia muteithirie ni angiatigite settle family yake.
na media mũgũnda ni ndakorirwo nĩ andũ na ngari ĩkĩrũgamio nja, andũ makiuma meyohete tai mena thuti na makĩnjũria we nĩwe wĩtagwo Mrs Mwangi, tondũ nĩ mũthuri nĩ athiĩte nginya mũciĩ, ũguo nĩ ahotete kũngarũra rĩtwa we wĩtagwo Mwangi. Nĩ ahetwo consent nĩ my mom. Okay. Na akangarũra rĩtwa, nĩ athiĩte mũciĩ na akandacĩria na akaruta kĩndũ. Ona harĩa gĩtigĩtie rĩ hagĩtigirwo harũgamĩte atĩa. Ũguo na niĩ rĩrĩa ndagĩkorirwo nyũmba rĩ ndiarĩ na option, tondũ athiĩte akaheana details ciakwa ciothe. Agreement cirauga nĩ njĩtĩkĩrĩte ndie mũgũnda, no niĩ nĩ aragia na ngarega, na rĩu tondũ nĩ mokire rĩ, ũguo ndanyitirwo kaũndũ karĩ bane, tũrenda tũcainĩre maratathi maya, mũthuri waku nĩ arenda kwendia mũgũnda, so nĩ arenda kwendia na already nĩ endetie. Already nĩ endetie, tondũ na agreement ĩrĩa ĩrandĩkwo harĩa rĩ irathoma nginya mbeca iria ciĩkĩrĩtwo bengi, nĩ ndagĩthomire. Na ndiagĩire na hinya wa kũmũria gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, tondũ already nĩ gwĩkĩkire, tondũ already nĩ ũndũ mwĩkĩku. Nake ũmwe wa athuri arĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu haha rĩ nĩ tũracirire na maũndũ mothe tũrarĩkia, tũrareherwo maũndũ maku, details ciaku, nĩwe wĩtagwo ũĩ, gĩbandĩ gĩtagwo, nĩ ndetĩtio nginya gĩbandĩ, no ndiramenya gĩathi gwĩkwo atĩa. Na ngakĩmũneta mũtumia, na nĩ ndagĩcainire maratathi, na thutha wa gũcaina maratathi thaa 10 mũthenya ũyũ ũngĩ, thaa 9 mũthenya ũyũ ũngĩ, rori nĩ yarũgamĩte hau nja, mũthuri ũrĩa mũratawe makĩoya indo ciothe magĩkĩra ngari. Kwarĩ nginya mbembe ngũnia 5 na mboco ciagethetwo mũndũ nĩ arĩmithagia, ciothe cigĩkĩrwo ngari. Rĩu niĩ ngĩhana mũndũ wagegera, tondũ indo nĩ kũrutwo irarutwo na ndirerwo. Ngamũria atĩ kũrathiĩ atĩa, aca he andũ ndĩrenda tũthiĩ atĩa, ndĩrenda tume nyũmba ĩno, no already mbeca nĩ depositirwo, ũguo niĩ irangĩdecide nĩndarĩkagia maũndũ marĩkĩtie noguo nĩguo twakĩrutirwo mũgũnda-inĩ, agĩthiĩ agĩkombora nyũmba harĩa Nibs, nyũmba ĩyo hau Nibs, na tũgĩgĩikara hau no twaikarire tũgĩikara, na thutha wa gũikara hau nĩ twakinyire handũ tũkĩanjia kũgĩa na ngucanio o ta mĩciri ĩngĩ, tũkaragĩrĩria, tũgacira na mwarĩ wa nyina, tũgacira na mami witũ. Warĩ mũgũnda mũnene wendia? Warĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na kuota, akĩendia wothe, na buroti ĩmwe yatigirwo handũ hetagwo Fort Jesus, okorwo nĩguo handũ hetagwo Fort Jesus. Ũrĩa ũkĩhungurwo mwena ũrĩa wa Kamakis? Mwena ũrĩa Gatong'ora, gũtinagio ĩka ĩmwe na kuota. Na haha Fort Jesus buroti ĩrĩa akĩte kanitha akĩmĩtiga. No rĩu niĩ kĩhiko-inĩ gĩakwa kana gũikarania gwitũ nake rĩ, mũthuri wakwa ndahithũragĩria maũndũ. Niĩ ona gũtirĩ document ona ĩmwe ingĩkwĩra yarĩ haha. Na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio endia rĩ, nĩ ahotire gũthiĩ Ndarugu na akĩgũra buroti ningĩ igĩrĩ. Amomora nyũmba ĩrĩa anagĩthia gĩaka nyũmba ya mahiga Ndarugu, nyũmba ĩrĩa tũtangĩhota kũmĩingĩra, tũtangĩhota kũmĩ access. No nĩ oire mwanake wake wa mũtumĩra mũkũrũ akĩmũtwara kũ, nĩ amũtwarire kũu, na Maica nĩ agĩthiaga kũu na magaikara thikũ na mwana ũmwe, nĩ mũndũ tatonyire nyũmba ĩyo no mũirĩtu ũrakwa mũkũrũ. Mũtingĩhota kũmĩ access tondũ mwanake ũrĩa nĩ atwarirwo kũu? Nĩ atwarirwo kũu, ndagĩka ya mũico twanjia kũgĩa na disagreement twĩ ha Nibs, na akĩhana tatua nĩwe ũgũikara kũu. Mũthuri mwanake rĩu mũthuri akĩhana nĩ ahĩtũkia mũriũ wa mũtumia ũrĩa, tondũ nake Maica rĩ nĩ ambirie gũ criticize ithe makĩhĩtania. Nĩ eraga ithe ndũreka wega, tondũ nĩ akĩrehagia atumia angĩ kũu. Tatarĩria hau wega. Nĩ arehage atumia angĩ mwena wa rĩrĩ, niĩ rĩu nĩ twagĩa na disagreement. Ũguo ndinora. Niĩ kĩhiko gĩakwa kĩa mĩaka yothe tũkaina kĩmĩaka 20, niĩ ndindoya mĩrigo ngathi gwitũ. Ona mũthenya ona mwana njĩka marĩa mothe anjĩka, ndindoya mĩrigo ngathi gwitũ. Ũguo nĩ disagreement citũ ciokire tondũ nĩ agĩa na ũmbani. Na nĩ mũhunjia. Na nĩ mũhunjia. Na mĩaka ndĩretĩkĩria, rĩu ngona mĩaka yake na njoire na mĩaka 18. Rĩu ndarĩ mũnini. Rĩu ndamwĩra akona niĩ ndiramenya ndĩreka atĩa, nĩ acokire akĩoya rĩu Maica. Na akĩgĩthi gũikara nake, tondũ nake Maica nĩ akinyire handũ akiuga we gĩthomo nĩ kĩarĩ marenda kothi. Ithe akĩmuoya akĩmũgũrĩra nduthi, magĩthiĩ nake nakũu akĩmwethera kanyũmba. No rĩu nĩ arona ũrĩa baba warĩgĩria maracera mũciĩ ũrĩkũ,
tondu e kuu riu ni magire na disagreement ayuka kijani ndigũikara na baba ngimuria niki baba ni ararehe he mutumia ukakuwe na kiremba you know nginya mukorino ni agwetwo niwe warehirwo kuu riu ucio niwe ni njuto ni akingorire kuria ni ndaikaraga ni okire kuhana ta guthoria na ni aramenya ni uyu ni muthuri ni aramenya uguo ni riu maisa ni okadamuria tiriri you are the only son in the house na ni wegora mateindo cia baba wanyu tondu no anjirie nduguthoma urenda kothi uguo thii ukiriririe na warie na baba wanyu uyu mundurume mundu akinya miaka 20 ri ti mwana ringi ni go ndamwirire na ngimwani ndingihota kuigira maisa ma baba wanyu na riria athire ni athire na agithia kimu confront akigirwo nduka niwe igagirwo nduka nigetha here nyumba to ni ya 3 bedroom nigetha riu agira kanyumba gake akigirwo nduka no igirwo nduka ri nduka ira ningi kigia na mugucanio tondu baba ni enda wikare ha na ni ararehe rata yake ha nake maisa ndarenda so magia na disagreement iyo ri kijana oire nduthi yake ni ndamuonire gwakwa ngimuona nja ngimuria niki na bagi ni ndigũikara na baba ndirona maundu marareka timega ikienda uguo na ngitikira na riu twagia na kugucania kunenda mu confront rege muria kira kiratumeke uguo oire nguo ciake na briefcase ena briefcase ithatu nyumba hana briefcase igiri ciekagirwo Biblia nyena Biblia iria nene uguo igana uguo na ndamekerithirie cover na nyororo ndamiendete muno na ege King James version riu briefcase ino egiri yari akiuma ni ekagira shati na tai na thogitho na mubuto ni gukua ni ekirire nguo ciake na agithie kanitha-ini uciakite Fort Jesus na watumia kanithari ni matikire advantage tondu ni amerire ni twahitania rendo ni ngucanio ni araiha na maundu maria marathie na mbere ri ndendie guthi kanitha-ini na nie miaka yothe twaikara na muthuri ucio nginya kuhuruka gwake ndari okira akanjira nyina ngui withambe tuthie kanitha wiharirie tuthi kanitha ndenda guthi kanitha kana ngwiciria ndendaga amenyeke mutumia ure nake tondu akiri mukuru kungira kaya na miaka igana kayota gothake kio ni mundu utari mukuru gukira tondu ni makihikanagia kana ari mukuru muno ari mukuru tondu ni ndi 19 years tukiona ri no na ina 48 years ai mukuru ni ma na ndamu challenge ngamwira ta mutungatirire ni ufati muthenya umwe uri hahura unjire withambe tuthi kanitha tondu ona andu acio gitungataga no mende kumenya ni marakuona na kana uthia nako no mamuga wakora guku uguo wendo athia kanitha nie ndiathia kanitha yake ndathiaga kanitha yakwa mwanya riu we akoragwo kuu kanitha-ini ku atungataga na ndakoragwo kanitha-ini kundu kungi no ndari anjirora muthuri eraga mutumia ina ngui withambe tuthi kana Sunday ntugathi kanitha gwitu no gucoki thutha hanini twi mukuru slum siri kanitha wa AIPC ni kudathomaga the slums uguo ari ashirika ni mokaga gwakwa na ni mari na ngwataniro njega muno ni mamwendaga tondu na morning glory prayers ni athiaga uguo ndugwire yari no mupio ona ni agia na time ya one of the Sundays agatucerera ni mamui ni mwe muthuri wa ona ni mwe muthitha wa ngui atucereire umuthiro watuhe kiugo ni atuceragira no rutuma na kune kwagarurukire ni ndari agia tuthi kanitha kwao gucokagia thutha hanini uhoro wa kanitha neguo riu riri twagia na disagreement fiu ri athi kanitha-ini athi gukomaga haria kigongona-ini aragirwo mugeka na wakomaga areirwo nginya miringiti aragirwo hau ni atumia ni ashirika riu ni atumia acio kanitha na they were so close to an extent twagia na kugucania ni rimwe ngiuga atiri na ni nguthi umuthi hwaini kanitha-ini ngekire wira tondu muthuri uyu murata wake no uheaga ndeto arakuhe ndeto cia muthuri waku arara kanitha-ini na atumia kanitha nio mamutungataga so ni ndendire gwikira wira na ta mutumia wa mundu ri
hatiagaga oka wiru kanini kuigua ona tika wiru kanini ni wina kuigua wiru na wigue uru na wigue kutharauriwa na kushushuo kugwithio tondu we utuite wi mutumia niguo na aciari miena yeri ni moi and back kidogo akiendia mugunda uria ri nyina ni akuite na agathika nyina kuu no na ndendire ni huthurie mathiko bado ma nyina na riwe ndia mugunda kaburi ya nyina i hau matuthangire mutharaba na mwari wa nyina tukuwika atia magithika makiharagania kaburi that is back turio mugunda-ini uri nigetha agure ndarugo what riu hari twakinya ni ndoka kanitha-ini ni ndamukorire na ndamukorire mundu oima gwithamba mundu ina kinyatha na slippers kanitha-ini na shati na ngirwa ngiona haha ni haritwo ni hwakomaga riu tukigucania ura muthuri na mutumia ungi muria gitumi gia gwika maundu maya ari ni anjirire nyina ngwicoka mucii ni ngoka twarie ngimwa turariria guku ithe tikuronire kwega guke nikuo turariria riu mutumia aria mamutungataga ri ni okire na akimwita mwitire uria mwitire ti wa mushirika amwitire mundu moya-ini tondu akumwita atia okire akimwita in a language of wani wiku ko tari urauma gwithamba pastor akimwatirira iya ni woka nona uri ari muri gucokia ni woka kiingire tondu ndengi expect miario na kiakigira ni inegeni na miario atiri iya ko muthi uhorerete atia nona ndaranyona tona ni ngithiri ndekirie nguo njiru ciothe na ngikira ngofia ya Marvin niguo ndekire uguo riu ni ndi haria ndi kindu kiiruguo utangiciria kwi mundu ndungime mutumia uria giuka ayuka akimwita ni ndakuria tuiro core ni njereirwo muno niguo anyonirie akihauka no ndanjui kira mundu gukire ukanitha-ini kariu boom ngimwira atiriri ni njukire kurura muthuri wakwa kuria mumuigite ti muthuri waku waigwa ati muthuri waku so na nie ngiigua riu ni ndahiukirwo ngimuria Mwangi kawiraga acirika nduri mutumia na ciana ona mwana ro kana ke ndumwiraga ona rora gwite na ngari na ha masaku ri ndumeraga no ndakugirire hau to ni okite ndio niki kia munyitira kiingira mutaro masaku na ngari mutumia uria akiiga irio akimura pastor were irio ni nguka nona riu ringi mura ti ndari irio kuria kuinuka mucia karie akari irio reke ari irio ni ndi ndugite riu ndo irio iria ngeita ndacitire tondu nuguo kuria nderwo niguo ndihiria kuria nona uria ndicirugite na ndimuthondekeire ciari irio smart by the way no ndaitire na ni horiu twahanie twenda kugucania ngimura Mwangi nikuoya nguo wikire ume tuthi akihana ta turagucania ni hagire ta haro ni nditimurano tondu ni ndanjirie kuhura system yake ya kanitha we wagurite system iyo na generator uguo ndahotire kugwithia generator haria yari o ni mutumia wagurite ni muthuri wakwa wagurite na wamiuria kiri weyo ni ndenda kuthukangia tondu riri angikorwo eguka guku aikarage na indo ici guku ni ndarona ta turi andu ni ndaciguithangirie na system iyo yakire speaker iria nene fiu cia mahunjio ngioya nyamu iria mixer ngimihurithia akija hindu guthukia indo rithi thukire kamuvurutano rukira ndekire ri ndoire thimu oire kathimu gake ngiuma nja riu ni anginyirire tukira andu maratitimurana no thutha wa uhoro ri maisani oka erwo kuria ndiri oire nduthi agiuka mamu ni athie kanitha-ini gukora baba uguo nake ni kanitha-ini ni kungora ngori uguo maisani okire akijete mam tigana maundu maingi twinuke ikaria andu thiini ngukue twinuke ngimura akijira mam tiga ndia kwirie maundu maria baba ekaga kijira tiga kari maundu mariku riu ekage ku riu ria mari ndarugo haria ngukwirite maikaraga na mwanake ta mutumia mukuru ni egukanitha uona gukanitha-ini riu mwanake nake aranjira thiria kwite maundu maria ekaga twi ndarugo riu mamu tondu ni wonete maundu mau makinyite nginya guku ri tigana na namo uguo ni ndaiguire maisani ni ndathikiire mwana tondu kwiragwo na mugitua kurwa ri hitha iciana nima na tondu ni hageire ciugo ni tweranire ni anjirie ciugo na ngimwira ri hatiari hahoreru muthuri to mukwirana ta atia ni tweranire ciugo tondu ni ndakimurire ni ndamurire hakwa ndamurire ngimura atiriri witaraga mundurume namba cigana hari arume
Okay. Wi mundurume ukomaite kana ni watigitie itheruka. We ona gawikikia mundurume ona nduri mundurume mukinyaniru. Na nie ngirumwo ngirwo Tuamura wikikia mundurume. Kihi ndamwitire kio. Muri o kanitha-ini. Riu niho ri mwana akoreire tukigucania. Tondu ni ndarakarie tondu riri nie ndiramba ngarora gap ya miaka na maundu mari aranjika. Ndwaruma mundu wa miaka 40 kwaria ma. 50 hindo na 50 kindu riu tondu nona ciana riu ni nene. Tondu nginya kwina gaka kanini. Niguo. Ndarimo mundu athi miaka 60 riu aga 60 ni riu andirira kumenya. Riu ni gwanjiria atiri nawe thie na kuu mumaraya uyu ndui ni njui ni uhuraga umaraya. Ngimwira atiriri mundu uri ukiruta wira wa umaraya wakwa nowe Mwangi miaka 20. Uguo tiga kunjigiria kigenyo tondu ndakunyitana mahe ni tweranire. Ta mundu marakara ta mundu hari haingirire. Mwika yani mwika kanitha kigongona. Ni tuma haria kigongona-ini riu ni ndacuka. Riu ni ndoka riu nyume ta ndirauma na murango tona no ndona ni ndirehia. No gutire na andu. Gutire andu ni ithueri. Na ni kanitha munene. Kanitha wari wa rumugire kuma ihiga-ini riria ndirona haria ri nginya haha. Okay. Waiganaga uguo niwe wakite wa mabati to ni broti yake. Uguo ni tweranire tulipashana. Niguo. Na tiria mbere gupashana twana pashana nginya muiritu mukuru eho ri kuria mugunda-ini. O ciugo anjirite nake mwana akaingira gatagati keyumagia kaingira gatagati akamwira baba wahutia mami baba ukigonga mam nikamwiraga uguo riu ri nake akauga atiriri agakera Wangui nimesikia nake agatia mwana riu ndarikana na thutha ri nareke u ni maisani ni mundurume ri ngiathika niguo gikiuma na tukiinuka tugithi tuikara thina ciana tugicokaniria tukirana aya iria nene no gaka nini ri ni kararira to baba ndari nyumba na ni karaigwa uria ndauga kario kanene ka murubo no grade 2 ri 1 riu 2 ni munene ni akuga ni muracuka baba wao no urendete baba wao ni kureherwo keki uguo riu twakeraga ati kana ka baba karehagirwo keki to ni karega kuria uguo no karaigwa na riu ri ni twaria ri ciana cianjiria atiri mam tigana nake ri akenda gucokania geka atia na ndugacwe guthi kumukora kanitha-ini na ngigua na gitigana na uhoro ucio na ngiganira no ni twagiikarire ndacenjirie aendereirio guikara ku kanitha-ini no muthenya umwe wa mithenya ni ndandikirire atiriri haria riu hakinya ri ni ndiraigua ni ndirahinyiririka na ni ndiraremwo ni kuona maundu maya tondu nake no sani imwe yake arehete gwakwa agatuika introduction tutiowaine ngina na ciana no ciana ciake tondu kuria ngurire kama ni ciana ciamenyete ni nie ngoragwo gwa baba wao uguo ni ndatuire mikanda na ngithi ngietha nyumba angikuithia indo ciothe cia nyumba ciothe ngikira nguo ciake ga paper bag kehoko imite kairu ndakona ngicitiga nyumba yari ya 2 bedroom ngicitiga haria kabati yari hau thi ati undu ukahingura murango kira gikumutunga ni karatathi ndende kumenya niki gikarathathi-ini kau nake jirani yakwa toikaraga nyumba ithatu ground na first floor na secondary gatagati hari wari iguru na uri wari thi no ngithie ri na njuria atiriri kamwathama na ningimura ni twathama ni turaiguanire na muthe tuthame riu ndiramera ni nie turaigera muno muthe tuthame na ni twai na thimu twakihuranagira uguo ni ndoka ha prison niho ndokire haha bypass Gitodua primary hau Gitodua primary hau niho ndonire nyumba na ngiuka na ngiaria na mwene nyumba na ngi afford ngi manage ngihota kuriha nyumba na niho twakihurukire no muthenya ucio twathamire ri ndiwe niki kia munyitire ni okire muci ni umia ru kanitha-ini agioka muci thutha wa wiki igiri ni uma kanitha-ini tondu ona mbete akira kiatika ndekuriha nyumba iyo ni githame kana ndemirihe uguo ndahotire guikarira deposit hote kuma muthenya ucio twathamire yahotire guka muci na agioka kurigana uria nderirwo ri jirani yakwa ni amuonire iguru riu agicuka hau nips tondu wacuka ukaingira uguo ni okite na shopping paper bag igiri cia Mathai supermarket ni kuaguraga indo uguo acukire mundu wakuite mirigo atia na oka jirani yakwa amuona okaingira gate jirani yakwa ingiria kihinga mura
tondu mari no uyu ungithi tondu ahuririe uyu thi akiambata akimwira ukawone muthi ukite na ni guthirwo katanerwo so no kaingira ri matiamwaririe no igwa amuri thimu ambata uguo ni mamuna na ingirange matiamwaririe uguo marekire ingire nyumba akiambata stairs akiingira ndiahingite akihingura na gacuhi no aingirire agicoka kiuma agicokia gacuhi no ndoimire na shopping area akuite auma kiuma na gate agithi gwa kiateka ni hau Kibo niho kiateka ari etagwo Gitau akimura ni ndokai ndakora nyumba ni urerirwo amwira atia ni ndiui tondu ithuĩ twakinyita kũhingĩrwo maĩ gũtinĩrio thitima no rĩu twahingĩrwo maĩ rĩ na ithuĩ ni ndagũrire baibũ ya kũgĩra maĩ thĩ ũguo ndathiaga itangi-inĩ rĩrĩa rehage maĩ igũrũ rĩ ngahingĩrĩria baibũ ngekĩra maĩ makambata nyũmba ũguo tũtiagaga maĩ ona twarengerwo mita na nikio gĩatũmire ndue matua ma kwehera handũ ha gũtũra njiaga tondũ nĩ kũiya nĩguo tondũ ti genuine very true agithia gikimukora gikimwa ni ndi undu njui riu ahura thimu yakwa ri ni ndioire ndioire thimu ciake no riu so unfortunately ni akoretwo amenya kundu my cousin ikaraga uguo ethire my cousin agikimuria innocently ri my cousin ndamenyete bara twaturite nacio akimwira atiriri ni mathamire maikaraga hana ona mwana ni atwarirwo cukuru Gitothua primary gaka kanini tondu thukuru agatwete ari private ndingi affordire so ndathire gwa thirikari ndikuigwa Gitothua primary oire maguru ihenya o cukuru Gitothua agithie akiuga ndera kana ike grade 2 getagwo kana karokire kageni nake mwana kiharo agithaka kiona baba wao uguo na hatiari gwethwo kumutengerera mwana ni erehe ayo karugirire baba wao ni mari so close muno niguo akimwira ni uyu uracaria kana akaturarehirwo kena wiki imwe guku ni ko ndiracaria amwirire ni ndirenda tu uherutha njoe mwana uyu na ni kumucokia akimwira sadige kuherutha masharti maria turahirwo mwana ndakano ime cukuru atari mugi akimwendera uhe turutha athia nyonie mucie tondu haria ngwirirwo nyumba ni ndora no ni njira ya mwana murehe ithu tuikarite nyumba na aya ngiri ithu tuonie kana kaingirite na uniform mam ndu baba kateni agika uguo akihumburia ni ndiamwaririe ona ndiamwirire karibu ona gutire mwana ungi wamwirire karibu no gaka niko kamugucirie nyu akiingira nyumba aingirari ajurie niki giatumire nyina ngui wiki uguo kiu nikio kira kiria njuririe ngimwira wenda anja ya kiuria kiu thiwe thi athuri uke tuikare thitwa na especially muratoria waku mutatiganaga othio methe moke tuikare ha twarie nigetha ndiarie ndiiturure gitumi gia gwika atia gia gwika uguo ndamarehire yaregire no endaga kumenya twiko akinjeru tondu mwakuire nginya uri ndiragurite ri ndigikomaga ku ngimugithirwo thite kanitha-ini kigongona-ini gukoma kai kwaga toro okura komaga no kuo ugucoka no sani yakwa kinjira atiriri mam tiga kubishana nake munengere gitanda kiu gitiri ho indrokire nakio rakihora nginya mattress na nikieru mam munengere ngumukwira na nduthi ndimutware no guo ni gwatwarirwo gitanda from there tugikara uguo na murekara maisha make no ni atu supportagi how ndingimuna mukono every month akariha rent na akagura irio ni supportagi kila kindu riu nie tutarakuhaniriria tutarerana neta ciana cietaga Ruiru haria stage tondu mukuru ri ero mahica ngari ni haria matokoraga baba wa magagigurirwo kira marenda makagurirwo shopping makaneo ginya ino ri mutwarire mam niwe ni nyendete pork so amaguria ni anguragira akamera mutwarire na ndareherwo tondu nyendete pork ni ndiaregaga o ndathi kurega ria mbere ciana cia mam ndubati kurega so tuikara maisha mau tuikara uguo riu ginya agikinya handu riu agiturekia ni aturekia riu na aturekia niguo anjirie kuhana ta mundu rathuburo ni mwiri undu he karugendo athirire he gabiacara arutire gatumurire thina wa mwiri wake
Gabiacara ka. Ni ngirire gabiacara gaka ka nyamu ino itagwo Mercury. Tondu endia mugunda ari na mbeca. Na akigia arata ingi muno. Akendia Mercury. Okay, tucoke thutha hari tanathama. Hari Kimbo. To ni ho arata manjia guka. Ni twagura Mercury ya milioni 1 ni tukuona milioni 20. Kai. Na tondu ena milioni 10 na kindu ri no na kona milioni kuruta imwe ti nene. Nio kahe uhoro ni ndaregaga. Riu ndagucokia thutha hanini riu twi haria Kimbo ri tutambite gu separate takuite indo. Nio ire maguru badu akiona murata wake ni agiria arata riu ingi itoe kuria marutana from nowhere. Wagia bia karata magaga. Ni agiria arata. No mwake mwira atiriri muthe ona ndubati guthia maguru. Ubati kugura gakari. Wikua na magithi makigura ngari thika. How that was 2013 I remember. Ni ndathiite kirathi kia driving. Ni ndi mukuru. Ni ndekaga driving ya iharo. Ni ndendete gutwara ngari. It was my passion. So riu ngika ngari iria turagajiraga na muthenya umwe ni ngakurira ngari. Na ngagutwara cukuru ugie marua. Ni ukio ni kindu ajiragira na ni ekire. Riu arata aya ni manjia guka. Ni ngoka nyumba ngakora andu. Ni arume no kwina muiretu wa wira ri. Ni arafodi kwandika iretu ri. Ndarona big deal na itari nyumba iriko. Riu ndikirathi 2013. Ni kwageire arata mokire ingi. No ngoro yakwe kamarega. Ni ndauma kirathi ndathomagira cukuru etagwo Rians. Magicoka makende cukuru ya gwe seniors. Toni ndahiro marwa ni seniors under seniors. Ni rimwe nyumite kirathi ri. Ngigua kiundu kia njira ndigo ikara kirathi ura jikaraga kenyinuke. Ngikinya ri ni ndatungirwo broti kwari muthuri o wi ground niwe wi ngari. Ndakoria ngari 3. Broti ciake 2 na eno ituraga haha ihumbiritwo. Ni ngitonya ari kana gaka kanini ri nikendete baba muno. Tondu baba wena mbia ona thiaga geta bedroom akakahuburiria briefcase yake ona pesa hizi ni ngapi unataka ngapi kaka mwanataka moja tondu atiramenya pesa. Ni ngirigwo ngari ici no ugurire na ni ndio uhoro wa ngari ngitonya nyumba ri mwana hitukanire nani uguo maguru-ini to ni igwa riu ndahinga ngitinia njuthia na nyona okire akuite safi cia ngari igiri. Okay, yeah, stairs ini ri mam turudi imure turudi wapi baba amenunua gari ndo zile igiri Kanta na Toyota Duet. Riu ri ni ngiamba ngitukanirwo tondu ni kindu utekwiritwo. They were a surprise. It was a surprise but not a good surprise. Thiini wa muci andu maikaraga thi makaria. Very true, very true. Ungitengerera ngari ate na nduri na kiratu nima uyu mukomboro-ini warehe ngari kwene. So we argued for a while, like 2 weeks we argued. Ngimuria ati babari ndio hizi ufunguo alieka kwa hiyo koti yake iko hapo nyuma ya mlango. Niĩ ngiremwo nĩ kuoya safi na ndore ngari ngiambata na baba we nyumba rĩu agatonya na gatinera ithe ngi ndaingĩra rĩ ngĩingĩra ngĩmũgeithia normal rĩu hĩndĩ gũtiĩ na parasha rĩu ona nĩ kwega rĩu nĩ thutha twacoka gũtiga thutha wa haro ndaingĩra anjũririe atĩrĩrĩ nyina ngũikwo tanona ngari nja mũria te ngari nĩ ndona ngari ciao kwena ngari nja nĩ ngũrire ngari no ngũre no na ndayo riboti no ndirĩ mũkenu nĩ ndamba ndarakara tondu na kaba ngĩnjĩrire even if it was a surprise mũni haragĩria mũtumia atĩrĩrĩ nĩ ndĩrebanga gũkagũra ngari ũguo rĩmwe nĩ ũrĩ ũkokore iyo nĩyo surprise tondu rĩngĩ ngirie ngĩtinĩ ngĩmenya nĩ nderĩtwo rĩu handi ũndũ njĩrĩtwo nyingĩ andũ nĩ mabangaga maũndũ mwĩ ta family mũgaikara thĩ na mũgabangira mbeca. Very true. Tũkwambia atĩ kuoya mbeca tondu waciona gwĩka ũrĩa ũreka na mũtirĩ nginya kwanyu. Ũguo after the argument ire niĩ ndathire bedroom na ngĩkira ngĩkira ndiarĩ mũndũ mũkenu rĩu abuatĩre akĩnjĩra atĩrĩrĩ in fact I'm sorry for this ndikũ-expectĩte atĩ ndũgũkenerera no na nĩ ndona nĩ ndĩrabatĩte gũkũharĩrĩria tondũ ndona ndagũthumbũra meciria nĩguo. Hau nĩ hwanjĩrire gĩtũmi kĩa niĩ ndĩhe driving school nĩ tondũ ndamenyaga nĩ ngũgũra ngari ngĩmwĩra nĩ ũngĩanjĩrire. Right now as we talk my mom nĩ mũrwaru
na thina uria naguo rĩu ndangĩka operation no nginya athondekwo na diet rĩu we nawe nĩ wateng'era na nĩ ũĩ maũndũ mothe so rĩu ngũgũcokagia thutha rĩu tũtokĩte gũkinya ha break ũguo nĩ ahotire kũgũra ngari rĩu hahoka rĩu kũrwara-rĩ arwara tondũ o mũratora wake wa mũtwarĩte-rĩ nĩ amũingĩrĩria biacara ici Oyo amwira endie mũgũnda nĩ maingĩra kanitha mathia kanitha mũthuri wa kanitha nĩ maingĩra rĩu Mercury niĩ ndĩ mũtũme kũndũ gwĩtagwo na wĩna kũ Nyahururu-rĩ erĩirwo Mercury nĩ atũmire na ningĩ take advantage ya gũtũmwo tondũ rĩu wagĩtũmwo ndũkwĩndũma na bĩa theri no ũrĩrĩa kanyamu obvious I took that advantage tondũ ndonire mbeca nĩ kwanagwo irana mũtumia mũgĩ rĩu kũrĩa ndatũmirwo gwĩtagwo kũrĩa mĩcinga yumaga njigua ĩgũragwo na kũu niĩ ndatũmirwo na kũu no twakampĩte kũu Nyahururu handũ gataũni fulani mwĩna na agũria Mercury rĩu ngwĩrwo atĩrĩrĩ tondũ ena mbia-rĩ aria na mũrata ũrĩa waku nĩngũmũrĩhĩra bĩa ndũgathiĩ wĩika na mwĩranĩri wa Mercury twatũmwo tũrĩ atatũ nĩgetha tũreherwo Mercury kũrĩ Eroima nĩ twagĩthire nĩ ndahotire kũmuonia rĩu ũrĩa Eroima na mbeca iria irendekana no ndakĩonire commission Mercury one wakĩreherwo-rĩ endagirio ngiri anga 25 no ndahotire ũkĩmwana yakinyia ngiri hakuhĩ 75 no nĩ ngiri gana ciagĩtũmwo tondũ wa mĩhũthĩrĩre ya rumu kũrĩa tũrakoma security wise no nginya mwethe handũ hega na andũ anũ ora mahold kahina raithi atĩa rĩu-rĩ tondũ we nĩ ũramenya ti Mercury ũrendia-rĩ ũkwaga kuoya mbeca nĩkĩ nĩguo ũguo nĩ hagĩire na ũndũ wa atĩ andũ aya nĩ ndĩramahold kũmagũrĩra lunch so no nginya ingĩatũmĩirwo mbeca I took that advantage also ngĩkĩmahold wega rumu yarĩhagwo 200 so inyuĩ komai kũu arũme erĩ na ithuĩ tũgakoma gũkũ na nderwo ngue my friend na tũgĩthiĩ nĩ twacokire tũkĩrokio handũ kaharo-inĩ harĩa Mercury rathimirwo no nginya ĩthimwo ĩthimagwo anga na steel wire ĩthimagwo anga na kĩ mũmenye nĩ genuine handũ rũriĩ-inĩ rũriĩ rwĩna guoya nĩ wĩigua rũriĩ rwĩna guoya no tondũ nĩ ũhetwo security rĩu hetwo niĩ cover up ya arũme atatũ cover up to rĩu nĩ ndoka kũgũra Mercury niĩ nĩ mbeca ngwĩtia nĩgetha itũmwo and the shakara they did there niĩ ndiahotire kwerewa na ũrĩa watũmĩtwe technician akiuga ĩno nĩ njega nĩ kanya gacuba kohetwo kaigana ũũ ĩyo ĩ straight nyina ngũihũra thimũ nyamũ nĩ njega ngĩrwo rĩu ĩno nĩ ohwo tondũ ona ngari ĩngĩingĩra ngari nĩ ndĩngĩruruma I was even afraid I was shocked like atĩ Mercury aingĩra ngari nĩ ndĩngĩruruma nginya na harĩa ngakĩnũgia ngahe satellite ciĩ na hau anga Mercury ngakĩrũgano we ingĩkĩra hau ndĩngĩkĩra nũgia tũmĩohe ngĩgũrithio foiro igĩrĩ nareke ngwĩre nĩ ta mũici akĩenda kũiya awindanaga na mwene mũciĩ kana kambuni na akamenya ngũtonyera ha nĩguo kanyama kau nĩ kohirwo gacuba kaiganaga na ndakwĩra nĩ kohirwo na foiro iria na ma cell tape gakĩhana mũbira nĩwe rahithwo ĩhithwo nĩgetha ngari nĩ yaingĩra ngari nĩ kũruruma nĩ tondikire ũndũ ũngĩ njũĩ-rĩ na nĩ guoya ndigakĩiywo ũtukũ ngĩmwerũ rũciũ tũkĩhamba ngari-rĩ nĩguo mũkane mũrigo na noguo mbeca ngamũnenge na noguo twagĩkire na ngĩgĩũka na ngĩkinya ngĩkora mũthuri akĩngenerera mũno oka na Mercury mayo anjũririe atĩrĩrĩ nyina ngũi wĩ nayo ngĩmwĩra ĩndĩ nayo wĩna mabiũ hau thĩinĩ ngĩmwĩra ĩno na njirũ ndĩkarare nyũmba rĩu kaga ndakĩte ka ngũkũ nĩ gũkũhora thitima rĩu kaga ndakĩte korido-inĩ slums gwakagwo nyũmba neno gaka nĩ gakorido na to nyũmba nĩ yake neno ĩngĩ mwene twaine ndakĩte kanyũmba ka ngũkũ to hena rũthingo hatoka mũrango ndekĩra amatandĩko akĩnjĩra rĩu rehe nguo niĩ harĩa tũkũraria akĩgĩra igoti rĩake rĩho atekagira kĩmĩoha na igoti ĩgĩikio kaga ona ũtukũ ũcio ndonire toro nĩguo ndĩkaiywo hatigaire kũgĩa he mũndũ ũkũmenya hena Mercury nĩguo mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ thaa 11 mũthuri nĩ okĩrĩte na agethamba na akĩharĩria
atware Nairobi kijani na goidio kana mbeca kimura ya ngiri 25 radio bia cigana hihi riu we arathi kugurirwo gramu imwe aguragirwo milioni 3 gramu imwe urieritwo ugure kindu ngiri 25 uthi wendie gacuba kau ni karia ga thibitari kai na gramu cigana ni ndiwe tondu gacuba ga thibitari riu ndo arakenjira ino ni nyingi muno oko ni karia ndironetio kaigana ugu ri icio ni kenda milioni 9 milioni 20 aikorwo gramu imwe ni milioni 3 ri ndugituke na gramu 10 na kindu ti 20 niguo gatia gicokia na to ni ndi uhoro wa Mercury ni ndatumwo no na ndagire na kaundu ga kuigua haha hena biashara so what I did ngikimwira githie thabari njega ngai akuonekanire no nginyo kirathimithie muthuri niguo akiuma nyumba no githerithie njira ciothe na ngari kuhuthira agitirwo niguo hatikaye kuya mundu go sense na Mercury niguo ni agithire Mercury gikinyo kuria yakinyagio na gitumurwo yagitumurwo ate mathaa maingi muno etereire kwa hamu na gamu ni ajiragia ni aregeragia tai ekirite ginya tai hagatai tondu ni mutungatiri kanyamu gakariuma ri no ria koimire agikena muno na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming event coverage that is videography and photography twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313 whether you are in Nairobi or outside Nairobi tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Asante sana. Ni kohorwo kanyamu ni kohorwo gwituka technician yo kiathime technician to ni mari rumwe na andu ari okari akoire aigaita metha-ini no ni aramaka nigaitwo mbeca iria arutite na iria gekuma mahuthiriaga njigua sewage kaguciro na sewage nigaitwo kagucio akiroreke gagathimwo ukiambatwo reke ijuke tuthi tondu wana ni kuiywo no finally after kupimwa ilikuwa sijui njigua gani higari ya tosi riuta kwa mtutu kitu kama hiyo etiari Mercury yakigwire mundu withe muno kuringana uria njiraga tondi ari ho yigwire mundu withe muno kora thaka weterire milioni no ni ndakihotire gukiuma na ciringi ciakwa ciganona cia kwirugamira ta mutumia thiini wa nyumba niguo mutumia ndagatuma hitaji niwa na twama uguo ukikagia akiuma acokete thi ngoro nyina mu kinya nyumba ri he supermarket itago Jack and Jill Nairobi ndamiona ku ni ku Jack and Jill Nairobi ni ku aguraga indo ciake agioka oka ni ngikitunga mundu wakwa wega murango-ini ngikuyaga shopping bag riu ha karugano kande ya kwega Mercury menye ndagucokia thutha tutakoraindite kumani riu ni ndagucokia ni gikuo yake haria kiambia o hau ri riu ningi tutwi guku ri agitirwo he stove ciari Uganda ketagwo stove ati hindi ya bara kari itumbi ati ana rithathi ikio ona grunet gatigũkia kena Mercury kau karaturite gwakwa nyumba kwa cona ndiu no wakarutire nyumba ndiendaga kuga nginya gathitofu ucio no wendeirio etwo Nairobi gathitofu kagurirwo 1.3 million kai na gathondekagwo ni student a Makerere University gathitofu ni njiguite uhoro wako muno ndakinyirie gathitofu gwakwa kagurwo 1.3 na kaguranirwo Nairobi no he muthuri umwe murata wake wetagwo Karanja to ni njuga nie tungicemania nake okorwo e muoyo no ndimuri ciuria nyingi muno ndimuri gitumikire gatumire kia maundu mau mundu ni achangiire muno giko kia muthuri ucio ni kaneanwo no indo ici neanagwo tari kuiya ndukamenywo no akiuga ni akinye Kirinyaga road agaha thigari ithatu mbere
Mzee, habari yako? Mzuri. Nini umebeba? Hapana, hii ni mzigo. Tunauliza nini umebeba? Akeja kuinaina. Ederitaga. Hekidu akuite. Illegal. Ule muthigari akimwathe kwani hii nini umebeba akiona. No thigari ici ciarĩ korabo rumwe na Edia. Akimathaitha kimwĩra mzigo ni yangu imetoka. Akiro mzee, unajua kubeba hii ni mali, hii ni hatia. Umebeba. Naona ni Edio. Hapana tuongeeni wazee kama wazee. Riu nini wana waheaga tondi akire maundu-ini mariku. Ulingiha ni ari obia. Kwa kana nigetha arekererio gatofu kau ni ari 600,000. Uguo ni kuingira bengi hau na kuruta mbeca na kunea. Akiinukia stofu giuka nayo. Ina mercury thini. Stofu yo amirehe nyuma kidogo 2 nibs. Ni huru arutira maundu ma mothe. Stofu ya tura nyumba. Yathi mwegituika ndiri kindu. O andu aria maumaga Nairobi magoka ndiri kindu. Na ni arirwo matandatu. Riu iyo mita igire citiathie. 1.3 na matandatu na kuria hau katakati icio nduciite milioni 2 hau ni ciathie. Uni kuruta ti gucokia. Ndatura ndimwiraga. Itho wangu ikuruta ti gucokia. Nona ngirigana rimwe ngiruta 1,000 ti ngirigana rimwe. Nona mbeca icio urona cie nyingi uguo. Tamenya ukuruta ukuruma urume wikie guoko urume wikie guoko urume riera. Kanya ina ngui wedo na ni gwetha tu. Ngamwe ni ndirona no ti wega. Ugu indo icio ciake ciothe ikimufil. Gutire kindu kiumi. Riu riria akinyire handu na ni ngukwirite haria ni agura broti darugu. Riri ndia mugunda. Ni akite muci uria ndakwira mahingicana na murio. Ni athire riu ikara. Riu kuria ni depression na stress. Riu ni mugitanitie hindi iyo. Riu hindi iyo ni tuikanitie moko biu. Niguo. Na riu hindi iyo niguo riu ndaumire. Ndigiuka kwikaria ngugucokagia thutha tondu ni rugano thia kwera wakora we mbere makinya mbere wacoka thutha. Riu depression ni ta ya muguthire proper. Ni kumuringa biu. Sukari ugituika riu no akwambata biu. Wa ndwathomekaga. Niiri agakira owe mwenyewe muiritu wa mwari wa nyina akahurira thimu. Kaje nyina ngui. Riu ri turona mama ari yahinyiririkire ngamwira ni nguka. No ndiguthi. Niguka no ndiguthi. No ni hakinya andu ngithi. Ngithi no rira ndakinyire ku ndagerirwo ngero ya Kamency. Niki? Ni ndathie guteithia mundu no ndakinya ti muthuru wakwa itithe wa ciana ciakwa. Itikwitane twakihitanirie. Ugu ni ndiakuire nguo cia gucenjia. Tondu ni mundu wekagira t-shirts njega muno. Ugu ni ndathire na hopes no njikira t-shirt ciake tuikare ku. Ndakorirwo njikirite t-shirt yumite. Anjiri no kwirire kire nguo ciakwa. No kwirire ukome urire wakwa. Toru ni kuhuruka ukimwetereire. Ndimwandiko icore ni t-shirt ndahura. Mirute. Njikira ki? Ngio yakwa hara ndacuritie na mai. Ngikira. Ngimwana no no gwajeka. He muthenya ukaririkana. Tondu ungiareka yakwa yume, unjendikana coke. Ngikimutiga nigicoka mucie. Ni ndaumire. Actually ni ndaumire. Tondu ni ndonire ntukwira na uru ni nguka kumuro. Ugu ndacoka gukuruirwo ri. Ni ndahanire mundu wagia na meciria mangi. Ngianjia gwiciria outside the box. Haha tiri mucie. Reke ndicirie ati muthuri angikorwo atari hori ingirugamira ate na ciana. Ni ndatwari mamitu kuya mbeca cia kuru haria Kasarani. Niho moyagira mbeca. No tuikarite hau ri. Ni twakomborete gakari. Umenye ni ndikite driving already. Ndina marwa. Mami ngimwarira raini yakinya akirutwo gakari-ini akioya mbeca. No ndugamite hau mbere yakwa hagioka hakirugama Nissan ya grey. Yandikitwo school van. Ngiuga tondu ni ndirite mwathani ingikagia driving ngenda gukua ciana cia cukuru ri. Eke njoe namba ici ci haha hure. Niguo. Ngioya namba ngiinuka nacio. Twakinya mami mucie ri kindu kia bedo ire namba iria. Riu namba iria ndoete igiri ri kumbe ndoete ni ya director. Okay. Wa cukuru uguo yoirwo ni director. Tugikiaria no muthuri tutikire rumwe. No gau ni anjia kurwara. Akijira if you are competent come over to my school. Mutumia. Uthie ngikora mutumia uyu mamu wao ri murata wa family itu no ni ndiui. My late sister uria wakuite ri mari kiama na mamu wao. Okay. Hey kambuni etagwo Jemua Investment nio mathikire my sister. Okay. Tondu ari rungu rwa mutumia uriku.
niĩ ndekirwo interview nĩ comedian Karwimbo Mũkũrinũ nĩwe wanjĩkire interview na tũgĩka interview ngĩra Karwimbo atĩrĩrĩ ndagũthaitha ndũkareke ni lose this chance of job wĩtĩkĩre tu harĩ ũkuona mahĩtia ũndeithie Karwimbo nĩ akĩnjiguĩrĩire niĩ ngĩcoka mũciĩ ndacoka rĩ mũthuri arĩ o wodi ngĩrwo rĩu rĩ nĩ akoma rĩngĩ ethĩka kwĩ mweri 3 rĩ ndeka interview mweri 2 kwĩ mweri 3 ngĩrwo mũthuri nĩ akoma thĩka na nĩ akomangĩte akiumaga ngiuga rĩu nĩ ũru mũndũ thibitarĩ kenjige bara harĩa na Rũmena tondũ ndagĩte kawega kamwana kamũtũrĩre-inĩ wakwa I considered that then niwe ithe wa ciana ciakwa ciothe 3 niwe mũthuri wa kĩhiko gĩakwa ndĩgĩte kĩhiko tondũ twaikaraga nake mĩaka 20 gwĩkana na mũndũ ti mĩhũthũ ngĩra ciana tũgĩthira mũirĩtu na kairĩtu kanini mwanake akĩrega kĩnja ndigũthi kuona baba arĩ nĩ Kasirisha Nimuria te baba nywe mũrwaru tukĩmũthaitha akĩrega ndathire tũgĩthi na irĩtu twakinya nĩ kwagĩire gĩcanjama tondũ wodi ĩrĩa marĩ nĩ kwagiririo ciana kũingĩra na kanaka nĩ kanini no nĩ kaigwa baba wao akomete thibitarĩ na nĩtuoka nĩtwakĩcemania na ciana cia mũtumia ũrĩa ũngĩ kũrĩa ndaingĩra mwana ũcio nĩ arĩrire engĩti ya 3 tũkĩigua soja rĩu nĩ marang'eng'ana nake tondũ mwana enda kũingĩra na soja nĩ maramũgucia niĩ ngiuma ngĩmera soja wacheni tuone babake sijui kwa nini analia hivi ni ule mwana ũcio aturirie maru erire soja wacheni nione baba yangu mara ya mwisho sitaimuona tena sitaikuja tena soja ũcio akĩnjĩra kũndũ kũu kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ngĩmwĩra reke ingĩre ngĩmũthondekithia na akĩingĩra na akiona baba wao thaa cia thirarĩ ũmenye rĩu haha harĩ ona koritũ tondũ nĩwona maica marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ thaa cia thira nĩ nderirwo atĩrĩrĩ tume mwana nĩ aregeire gĩtanda-inĩ akĩhaica gĩtanda-inĩ agĩkomera baba wao ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ũyũ nĩ ekũrwara ngĩmwĩra reke ndĩmũrute kahora ngĩthaitha mwana akĩnjĩra mam siendi agĩtiga kũmũruta ndamwĩire kĩa hinya-rĩ atigirwo anyitĩte guoko gwa baba wao rĩu mathire andũ magucanĩtie ũguo ati baba usiniache siendi ũguo rĩu nĩ magucanirie kaũndũ ta kau na rĩa mũico ndamũrekithania guoko-rĩ ithe harĩa othe matigirwo magĩkana ũguo bye na nĩ mawarĩ mũthenya wa mũico tondũ kwĩ mweri 5 nĩguo ahurũkire na niĩ mweri 4 tũma thibitarĩ-rĩ ndahũrirwo thimũ nĩ ũrekire interview kamova na ngĩthi ngĩneo ngari nĩguo mweri 5 thaa 5 mũthenya-rĩ ngĩhũrirwo thimũ mũirĩtu wa sister yake akĩnjĩra tata ngũkũhũragĩra he mũndũ ũkũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra aca ngĩmũrĩta kwĩna thĩna kwĩna thĩna nĩkĩ kama mama wanyu ahana atĩa mama nĩ arahurũkire no thimũ ndarengire ndiaririe na mũndũ tondũ ndĩ one wĩra-inĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwaria nĩguo nĩ hagĩire ndereba ũmwe na nginya ũmũthĩ ũyũ he is my best friend na family yake yothe nginya mũtumia wake nĩ okire akĩngora ngari-inĩ I was grieving there alone tondũ ndarigagwo atĩ ndĩ mũgeni ngwĩra ũ ngwaria na ũ no karĩ thikũ ĩyo ĩmwe twatindĩte nake ĩno yake ĩrĩ gũikĩkĩrwo tondũ nĩ oka kũnjĩra atĩrĩ ruti ĩkũhanaga atĩa ngakĩmwĩra nĩ okire agĩkora ndiramũhe ũhoro anjĩrire Beti ira ũrokire gũkũ na tũratinda nawe na ũmũthĩ rũcinĩ tuma nawe but kuma thaa fulani ndĩroima ngari-inĩ what's going on ngĩmwĩra niĩ ndĩ na karũgano na nĩ karitũ nĩkĩ ngĩmwereke tũtige gũtinda maũndũ maingĩ ithe wa ciana nĩ arahurũkire nĩ ndahũrirwo thimũ akoretwo mũrwaru no kũu gũtirĩ mũndũ wakĩmenyete we about yakwa na maũndũ makwa gũtirĩ mũndũ amenyete lifestyle mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ nĩndirikanaga anyitire ciande anjĩrire niĩ ndiũĩ Mwangi no na gĩtũmi gĩaku gũka wĩra na mũthuri kũhurũka rĩ nĩ Ngai nĩ Ngai ũĩ
na niĩ ndakwĩrwo tiriri kuma ũmũthĩ ndakuhe kĩande gĩakwa ũrĩragire na ũtue niĩ nĩ Mwangi na ciana icio citikanararire nĩguo ndĩ muoyo ngĩmwĩra thengio akĩnjuria mĩbango ya ngĩmwe gũtirĩ ũndũ ũmwe njũĩ tondũ menye haha hena mĩciĩ ĩrĩ rĩu gũtirĩ ũndũ rĩu ndingĩmenya no nĩ kwagĩire ũndũ cousin mwana wake nĩ maragĩra mũirĩtu wakwa nĩ ma communicate akĩrwo mĩbango ĩrekĩrwo Zimmerman kũrabangĩrwo maũndũ mothe kĩkĩ mũirĩtu akiuga I have to come no nginya ngwa attend committee ya baba nĩguo yani nĩ andũ arĩa matarĩ guoya and she did it nĩguo nĩ athire na first born kamĩtĩ-inĩ gũkĩgĩa ngurutano yake na mũirĩtu mũkũrũ wa mũthuri ũrĩa rĩu gũkĩrũgama introduction rĩ ũrĩa nĩ arũgama harĩ gatĩrĩ niĩ njĩtagwo Kamau no ũyũ ũhurũkĩte nĩ baba niĩ njĩtagwo Wanjirũ ũhurũkĩte nĩ wona nĩ hakinyĩrĩire tani yake na ikarĩte mũrango-inĩ arafu arĩ na ũgĩ ũngĩ ndiũ kũrĩa ũrutĩte akuĩte mabĩcite make erĩ vijana wawili akĩmera ini case kũngĩgĩa thĩna muhe security tondũ no kũgĩe thĩna kũringana na lifestyle ya tũraikarĩte nĩ arũgamire akiuga niĩ njĩtagwo Grace Wangui Mwangi nĩguo no ũhurũkĩte nĩ baba babangu ũguo rĩu nĩ kwĩhũgũkirwo tondũ ũyũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ akĩenda kũruta mbĩtĩka rĩ nake mwanake ũrĩa warehetwo mũciĩ rĩ nĩoĩ mũirĩtu kĩmwĩra we tũtikwenda mbĩtĩka ũguo mũirĩtu nĩ atendire na gũgĩkinya nginya mũthenya wa mathiko na tũgĩthiĩ gũkĩmũhurũkia kũrĩa itoĩ nĩ tangĩgũtwara ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũrang'ako tondũ ndaumĩte andwarĩte we na we nĩ ũgũthiĩ mathiko nĩ ngũthiĩ na mũtumia ũrĩa mũkũrũ tũtiamenyanĩte niĩ ndamuonire ithandũkũ-inĩ tondũ niĩ ndiatambũrirwo ta mũtumia no nĩ kwagĩire ningĩ gĩcanjama mwana ũyũ mũnini rĩ ayũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ mbere ya andũ makĩiguaga kanĩrĩire nĩ mwana nĩ innocent mama kwa nini sisi hatupigwi picha na baba kama ako kwa ile sanduku na watu wengine wanapigwa ngĩkĩra tutaenda tondũ nĩ ndagire ciugo nĩ twĩyũmĩrĩirie biũ ndagire ciu ngĩmũra tutaenda nĩ kathumburire mũno mũriũ na agĩgĩũka na hau nĩwe wonagia andũ no ararĩ mũtumia wa baba marĩkaraga nake tũkĩhurũkia mũthuri atĩa ngĩtigwo na ciana ciakwa rĩu kĩnja mũtũrĩre wakwa from 2016 ngĩikara maica makwa ngĩgĩa na haso ya ndereba institution kũu nĩkuo ndũrĩte wĩra niĩ ndaruta wĩra wa matatũ nĩguo nĩ ndendire kũmenya mehia marĩa ingĩkorwo hetĩirie mwana nĩguo mwana agagũkirĩra mwaka mũgima na wĩ nyina na kwĩragwo core ti kũhotwo nĩma nĩ nderutĩire ũndũ mũngĩ nĩ ugaga core so nĩ nderire mũirĩtu mũnini atĩrĩrĩ mũhũri ũmũrikane nyũmba na ndũkamwĩre nĩ tũkĩte ũguo twakinya gĩtĩ-inĩ rĩ nderie mũirĩtu ũyũ mũnini aingĩre ahote kũnyita kana gaka gatiga shout kanini aingĩre nyone nĩ aingĩra nĩ akahingĩrĩria na nĩguo ndaingĩria nyũmba no ndaingĩra rĩ mũirĩtu nĩ ahanire ta hahũka na ngĩmwĩra nĩ tuoka kũrĩa ranji akĩnjĩra karibuni no niĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ nĩ arakoretwo na issues agathumburwo nĩ mwĩrĩ na agakoma thibitarĩ tondũ ndierirwo tondũ no ũtekwaria ũndũ ndũngĩmenya nĩguo so twakĩingĩra rĩ nĩ okĩrire dress up neatly ũrĩa twakorete humbĩte agĩkĩra dress akĩnjũria ũkũrĩa kĩ nĩ moĩ nĩ nyendete niĩ ndĩ fan wa gĩtheri icio nĩcio iria ndĩaga akĩnjĩra ũkũrĩa kĩ ngĩmwĩra ũkĩoya irio iria ndĩaga twaga kĩa mboco rĩ he kĩngĩ tũgũraga kĩa njogu ngĩmwathi ũrehe gĩtheri ũruge kĩgĩra gĩtheri agĩũka nĩwe niĩ oka aruga irio atũserve twarĩa ndamũririe atĩrĩrĩ ndoka kũmenya ũrĩa ndagwĩkire njuge sorry tondũ mwaka mũgima ndũngĩkĩrĩra mamu wanyu nĩ muoyo nĩwe wa gũciarire athiĩte nawe through thick and thin nĩguo no nyende kũmenya ihĩtia rĩrĩkũ anjĩra yakuna atĩ ngĩmũria atĩ na ĩkĩbaki akuna ĩkĩbaki ũguo na ngĩtĩkĩra tondũ nona niĩ twarĩtie thimũ-inĩ tondũ nĩ mwana mũnini cukuru ahũrĩte thimũ akanjaga akahũrĩrwo rĩu agathondeka nĩ ahũrĩtie thimũ ndikahũrĩrwo tondũ mwana nĩendaga mbeca cukuru rĩu ndiũ kana ona atahũrĩtie thimũ ndigetio mbeca ona akĩnjarĩria ngũcia nĩ aringretire kiugo kĩrĩa njĩri rĩu ndagũcokia hau nĩ ndendire gũthiĩ kũmenya na ngĩamba ihoya thutha ũcio nĩgetha rĩu nĩ moka mwagiũkara ngĩhũra nguo niĩ kana kũnyona gagĩũka gateng'erete ngĩinamũka ngĩhagĩkana tũkĩgeithania nake wega mũno actually nĩ mũjovio
tondu ona njitaga atiri nyumba oka wa Ngirithi tondu tawo Ngirithi wa Ngirithi na ni gwakwa nyumba ri turi free with my girls even my son riu ni o mundu heritwo ria twitanaga taruga kanini heritwo twitanaga uyu mukuru mwanake all that tukikingira nyumba nie ndigocokio horo ria ithe ndierirwo hakuna werwo hakuna ni ugucokera ngiganira na twakiendelea no nigetha tukinye haha ni akombora na egwa keri kiria kindehete haha umuthiri ni kindu ekite tondu niwe wanivanishire nyumba baba wa wahuruka agifanishi nyumba akijira indo ici baba agurite ndenda ciothe ciare nyumba iriko tutige gucionaga no ni ndaregire na indo igiri he metha cia thondeketwo tene twahikania kihiko giakwa igiri icio thiurukaga nacio niguo icio ndieheragia tondu ndwaga ka memory urenda very true ondo na bisa ndakihithire kuraihu ona mayure ngihitha kuraihu ni undu wa mwana munini na tukiendelea maica mega niguo na muthenya ucio riu moka ri twendelea twaria na mainuka na twatigana na twendelea tu twaikara turi andu ega ona agakirwa kanjuria wina kina ngamwira ndiri na ngamuria uguo and we are that free to an extent ona twifara tutwaranite nuge my sister twi free that much riu ni haragithire riu harakinya riu haha handehete ha muthenya wa umuthi haicera riri ngugite na riaga kungenia ri ngeyuria ta muciari maundu ma ndirona ri mangioka mathuke ri oru ni athamirie kiuma kuri ikaraga agioka riu ni oka gwakwa na gufanishira nyumba nyumba vanishite ona ari na kuria indo ici ndina cio gukwa vanishite ari na kuria na ngimugaira gite kimwe tondu ciari 8 seater riu iri ingi nacio nguru cia thiku riu iri ingi ndiakiriwo jeherie niketha vanishi ukiendia ni ciraizia miaka 8 ngiheana ngiendia ingi na riu ni kwendia gutemanga tondu nduri hindi ngigura ngirathi no ciringi 100 umiendi 120 nima umiendi ciringi 20 kana 30 niguo na iria ingi ugakiona ng'ania ndakiri tondũ ni gitanda kimwe ndahire mutumia wari na situation ya ciana ngiuga giki mwathani reke ndimurathimire niguo uguo vanishing ya nyumba yekitwo mwana uyu aciarwo na mwana na miaka 8 utinde amika no ni hatohotire gu separate na kenja gwikomborera no rita ri ni akomboro na wira wa utuku night shift ngiona nyumba ira handu heri hagwo ta muciari ni ambiokeha twibange theka nyumba hakuhi na ithwe haria ekwiikaria no riu yatwikire riu okari akiriganwo ni hari giathi ya gwetha neoka ni akinya akakita mizizi kukita gutire kwaria horo wa nyumba icera na riria thuka riu hau hacoka riu wira auma wira ajesie farua uguo acoka aingirira icera na ni mundu urona wira mwego kumuteithia tondu mundu cia ngikoro ni arahota kuruta wira kambuni yo itagwo atia ino ihata tu city CCI Kenya ambiririe Westland ni kambuni irariha uguo ni mundu ngeta gwika atia riu ria ndironi icera ni ria tororokia kuma ni ngirugamio wira ni ndiarutaga na thukuru itagwo Ruiru Peak Academy ngirugamio wira ngineo marua ma mandatory compulsory leave ngiru ni nguri ho mweri ucio mwe jethe wira no ngari ndatwara gituraga to ni njikaraga thutha wa thukuru uguo hingura murago ngona ngari ha ndiri andikirwo ndereba iri oha igire cio irutaga wira na twagikara twaikara ngai no mwega ndarugamio ndoni handu ha kwinyitirira thutha-ini na hau ha kwinyitirira ri hatina githie that long no turi o nyumba iriko na tondu wa situation ri na ni turagiteithania ri twagire na ka agreement ngiro ni ndihage nyumba na bills na kiagurage irio na ngiona no wega gwituma to mundu na mwana ndi na mwana no ni mwana wakwa ira kiri cukuru ndaremirwo ni kwendereithia mathomo tondu naguo wira wa rugama ri ona mbere ini no gwa githukanite athoma Kiriri University ekaga hospitality ngiremererwo ona mara graduate September ya makiri nao na ngiganira na ngeria na mwana ona ko ni atikire hinde riu ria ku heal na tugigikara riu haha icera ria thuka ri ndaria na ndauga atiriri kahiu kohiga muno gatemaga mwe weru ni gagiteme uria gatema ikate mwenye takata ngwicene karandemire no
nĩ ndakirĩrĩria ngĩũka kumũkana rĩu nona harĩa mũciari wa moko igũrũ ndĩroete moko igũrũ ngĩaria ciugo irĩkũ mĩeri igana 3 ndĩ nyũmba ĩyo itangĩmwĩra atangĩnjĩra hakinya handũ hakũruga irio ndekũhe aruga ndagũkũhe akĩihũrĩra mwana kĩritũ akange nĩ koimire ndĩ hau ona cai anjia kaũndũ kau na gacai akagũra karia kau kani akaruga na ndegũtũhe ũhoro wathũka hau na ndanjia kuona mbica ti njega acoka atuĩka atĩrĩrĩ ndekũndeithĩria mwana ũyũ ũngĩ mũnini azin ndarĩbire kwenda mateithanie nyũmba rĩu mwana ũyũ akiuma rĩ rũcinĩ rĩ he handũ athiaga rũcinĩ akoka hwaĩ-inĩ atige thambia indo na atige hata nyũmba na atige kamaũndũ mothe nake oikare hau ndekũhutia na indo iria ciothe ekũhũthĩra agũcigo hau ndĩtekũhutia ngĩkira ndĩrakira ndĩrona reke njarie kana nĩ kwendwo ngwendwo reke kahiũ karĩa okorwo nĩ gũtema gateme rĩu ndĩrakiumũkana ndĩramwĩra rĩu harĩa hakinya rĩ etha nyũmba and prove me wrong that guy loves you akũrute gwakwa prove me wrong to niĩ nĩ njũĩ ndakwendete nĩ gũkũhũthĩra mũkorwo mũkĩbuy time nake prove me wrong akũkomborere nyũmba akũrute gwakwa to nĩ mũndũrũme rĩu hau ngĩkirĩrwo rĩu biũ rĩu arĩ gũkirĩrwo rĩu gĩa biũ na kaba mbere na mũraikara nyũmba ĩmwe na nyũmba ĩmwe ngagararwo akahĩtũka no twĩthiĩ gũkoma rĩrĩ niĩ ngome haha rungu nao makome igũrũ rĩu ndoire mwana wakwa tũkomage nake na mwanake nĩtũcie nyũmba ĩno tondũ ũreigana nĩ hakinya rĩu hau ha irio ndakwĩra we rĩu ngĩmenya rĩu niĩ ta mũciari rĩu naniĩ rĩu nĩ ngũkĩaria ndĩrakinya handũ ndĩanjia kũmũria atĩ ĩkaĩ nyũmba mũgakombora rĩ nĩ ndĩigua ndĩ mũnogu nĩ maica marĩkũ niĩ tũtingĩikara ona roommate nĩ maragia na mũngĩrema no mwĩ roommate rĩ ndũĩ mũndũ ũmwe nĩ eheraga we nĩwe wangorire na rĩu rĩ ofici nĩ gũgĩka thĩ na atumia mwake rĩ ũkaigua atĩ rĩu to nĩ agũkorie kũrĩa ũkomborete rĩ ndabati nginya gũkũhe stress nĩ watuĩkire affected nĩ mũrimũ wa cukari last year December I spent in a ward last month that was it was April nĩ ndĩracokete okuo kandi yakwa tondũ ndĩkĩrĩhagĩrwo ndabutirwo wĩra rĩ rĩrĩa nderirwo bill ĩrĩa ngũbatara kũhũthĩra nĩgetha nĩ admitwo nyanjie gwĩkĩrwo drip ndamerire reke nyinũke tondũ ndikũhota na rĩu nĩ gũtarĩ mathabu marĩa wekĩrwo kandi yaku ndĩraruta wĩra so you have to pay this ngĩmera reke nyinũke tondũ manjũrĩ nĩwe werehe nĩ nderehe atĩa ũguo na ngoretwo in that situation tondũ nginya ndawa ndikĩrĩ rĩu ndĩrauga rĩu reke ũkĩambate na njarie tondũ anga ndaria anga nĩ to gũkĩgwagwa ngĩigue ta ndahũcũka rĩu rĩrĩa ndĩraumũkanire nĩ he cousin yake Meso Cross ũrĩa rĩu mũkũrũ wao ngĩmwĩra na ngĩmũcokera scenario kana harĩa mbere akĩnjĩra antisha asa ndũbati kũheo stress with your situation abati akweherere na kwarunda nĩ ngũka kũu nĩ haki happen cousin yake rĩ nĩ twoka nĩ twa happen ndaria ndamwĩra rĩu we ũtũraga ũhenanagia uga nĩ ũkomborire nyũmba nĩ ũkomborire nyũmba ya wĩ gwakwa cousin yaku nĩ aramenyire arumire cousin yake amwarĩirie ũru agĩũka akĩnja nĩ ndakĩona kũrĩa ũhoro kiumĩte ngĩmwĩra we nĩwe waririe ndeto mũgarũ na maica maku kwĩragwo speak the truth and it will set you free na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kwaria ma ĩrĩa ĩ ngoro yakwa kĩrĩa gĩothe njarĩtie na marĩa mothe thiĩrĩire na andũ ũngĩta 1 2 3 4 mangiuga nĩ ma athiĩrĩre ma na tũmũgeretie nginya rĩu nĩ hakinya haha rĩu ndĩ haha kwĩ mũthenya wa Friday rĩu wamwĩra ũguo we nĩ agũkũruma kana no ndekwaria ona ndararia ndona andũ arĩa mataragia nĩ akira ndegũkwarĩria rĩu nĩ thimũ ikĩhũrwo nyũmba kaigua atĩrĩrĩ ai bana sisi ndio tuko nona thimũ iria ciaragia cia tũngĩ no nĩ ũreihũrĩria twagũkũnyenya tohone tou ndiũ twĩtagwo atĩ ũguo rĩu no nĩ ũramenya nĩ ũratemwo no ndũratemeka nĩguo na nĩ handĩ ũmĩtie kĩra mwathani he hinya reke kwario no ndĩũmie no nĩ ngwaria niĩ ndigũikara rĩngĩ nyũmba ĩkĩrema kũrĩhĩka kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mwene nyũmba oka rĩkĩ atĩkarĩ ngĩmwĩra nĩ tũkwaria ũhoro wa nyũmba arĩ hau ngĩmũria atĩrĩrĩ mbia cia nyũmba nĩ irendwo ũkuona mbeca rĩ tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ wĩra tũgĩteithanie ta mwana na nyina ndekwaria reke kĩate koime
Ngĩũrio rĩu ũranjĩra ũhoro wa nyũmba nĩ yakwa. Ithe ndũranjĩrire nyume na tondũ ũranjĩra nyume rĩ indo iria ciĩ gũkũ ciothe nĩ ciakwa. We ona nĩ wobatie kuma ũndige. Iria gũbanĩcire. We no nĩ wobatie kuma ũndi tondũ indo iria ciothe ciĩ gũkũ nĩ cia ndũrĩ kĩndũ gĩaku gũkũ. Na niĩ ndikuma ngorũrie mwana wakwa atĩ ngaherithie mwana na indo iria ciĩ gũkũ nĩ ciakwa. Ngĩmwĩra kaba ũngĩanjĩrĩte ũguo. Indo iria ciĩ gũkũ nĩ cia ona tũtingĩkinyĩte hau tũrakinyi tondũ nĩ ingĩakoretwo na ndĩhete mĩhang'o. Menyage nĩ indo ciene ndũrĩte njikarĩtie. Mũthenya ũmwe nĩ igeka atĩa? We nĩndaiguire kaũndũ, nĩndaiguire igũtha tondũ gacinario ka mbere rĩandĩririe thimũ-inĩ na ngĩhũrĩra my friend thimũ. Ndĩna ruo rũingĩ mũno actually. I cried. Akĩnjũria mwana waku agakwĩra ũguo rĩu gaka nderwo rĩ rĩa kerĩ ndetwo ũhoro wa indo rĩ nĩndagĩire na hinya. Itoĩ kũrĩa woimire. No nderie mwathani tondũ nĩwe my situation. He hinya. Ndorie bara ĩno. Tondũ ndiĩmũhũra na kĩndũ kĩrĩa arauga nĩ ũhoro wa ma. Indo icio ciothe nĩ cia tondũ nĩwe ũgũrĩte. Very true. Ciakwa ithe ndierirwo ndute. Nĩ ciake. No nĩwe ndangũragĩra ta mũciari agacioya. No mwathani he hinya na njĩtĩkĩre nĩ ciake. Rĩu ona waciana mũrata arakwĩra atĩrĩ nĩma nĩ ũreyũmia no nĩ ithuĩ ũratigĩra ruo. Tondũ ithuĩ tũtira imagine mwana waku ũciarĩte ũkagĩra ũgathira agĩgwĩka maũndũ marĩkũ. Nĩ maũndũ meruo ũkĩaũra mamu wanyu nguo tondũ rĩu nĩta gũkwaũra nguo. Ndakũgũrĩra mĩrute mũingĩ-inĩ. Niĩ rĩu ndahũrĩra my friend ũcio kwarĩ that Friday. Ngĩmwa nyũmba yakwa nĩ yaũrwo yothe. Ndirĩ kĩndũ ndatigĩrwo. Kwaũra atĩa? Indo nĩ ciarutwo ciothe. Ihinda nĩ rĩakinya. Nĩ ciarutwo rĩu Friday. Ũkaciruta atĩa? Tũrĩ o nyũmba ĩmwe ndarĩ oima. Atũraga o gũkũ. No nĩ anjia kũhũra thimũ ukifika uniambie kũrĩ andũ amareterwo indo irĩkũ. Ciendio kana citwarwo kũ? He indo ciendirio na he indo enacio. O kũu? Ndarĩ gwakwa rĩu nĩ Friday. Niĩ rĩa ndonire mũndũrũme waingĩrire nyũmba rĩ. Agĩikarĩra gĩtĩ akĩhomboia gĩtĩ akiuga gĩkĩ nĩ kĩega rĩ. Makiuma nja. Ngĩmenya o nĩwe gwethagwo. Akĩrwo gĩtĩ gĩkĩ gĩtiumaga oro ũguo. Tondũ nĩ itĩ iria nditũ nĩ ciagwo nĩ arũme atatũ. Na rĩu nĩ rwatũmĩra ngo twa mburoti no nginya mũmenyaga mũgũkiumia. Ona hĩndĩ kĩngĩa ngũire ngoroba-inĩ. Mauma marĩ makĩra na makĩra. Niĩ ndigũkuhĩrĩria no nĩ ndĩraga gwĩtĩkia kĩrĩa ndĩrona. Nĩ kũrutwo irarutwo. Rĩu nĩ merana. Ona kai mũndũrũme ũyũ nake woka kũgũra kana kuoya itĩ icio katarona. Tũgũkorwo nĩ mũhiũ ũhoro tondũ niĩ ngomete gĩtĩ-inĩ kĩ mwena ũyũ. Na kĩona gĩkũrutwo. Rĩu horera rĩu ũhoro. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu harĩa ndĩratũraga nyonaga nĩ hagoka handekie thĩ no Ngai no mwega. Tondũ ndĩrĩ o kuo ndĩ muoyo na ndĩ na hinya. Nĩ ndĩrera mwathani thengio tondũ nĩ ahete hinya wa gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Na njugire harĩa thutha atĩrĩrĩ kuga core ti kũhotwo. Ona ko nĩ aikarire thĩ twarie rĩ. No njuge core akoo nĩ ndĩmũhĩtĩirie nake anjĩre core. We move on with life. No na niĩ icera nĩ rĩratũmaga nyende atĩrĩrĩ kaba ngĩcera enja ya mũrango wa gwakwa. We buroti ũkomborete. Andũ a nyũmba andũ acio buroti nĩ ũkĩũĩ buroti. Meranaga mũirĩtu wa ng'ania. Mũndũrũme maria rĩ amwĩrire wacha nikuje. Ayuka anake aya makĩingĩra ndĩgĩtĩ-inĩ kĩra nĩ ũranderirwo viti zimekujiwa. No akwĩra ũguo? Mũirĩtu. Rĩu rĩ viti zimekujiwa. Gĩikarĩra gĩtĩ ngĩũkĩra rĩu ngĩikarĩra gĩtĩ. Gĩtĩ gĩkĩoywo. Kĩmagia. Ngĩigua hinya ũngĩ wa rĩrĩ teithĩrĩria tondũ nĩwe waingĩririe itĩ ici gũkũ. Ngĩmera inapelekangwa hivi. Unainamisha hivi ndio itoke. Isigwaru tondũ ndaiguaga ruo gĩtĩ kĩu kĩngĩ angwarirwo. Tondũ ndĩragĩthondekete. Nginya andũ magoka makayora agũrire kũ. Kaũragũrire cia 360. Wona? Niĩ rĩu nĩ ndĩrateithanĩrĩria kuonania direction. Ngĩona nĩ kĩoma. Gĩkĩohwo mũkanda gĩgĩcuhũrwo cuma-inĩ. No ndiaumire. Ndĩgĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩona kĩohwo mũka. Gĩkĩ kĩngĩ mayũka anake nĩ anake barubaru. Magĩthiĩ kuuza kĩmera
ndiarirwo ona ndiarirwo ukira niwe kwira ni ndaherie to ndiendire kwirwo riu ria moke ngimera tiri giki gitirutagwo uguo ni muona kabati ino igana ng'ombe kigucagio utakiroka mbere gicomoke mukigamie muhote kuru no ni ndia hena instruction na mukiruta ni undu wa haria thitima iri yari nigetha muhote guikuru kiu ningi gikirumwo ngigwa ngoro ya njira thie ndore ngigwa ngoro ngikija tiga guthie tiga kuona itikira igithio nyumba yatigwo atia yatigwo na kabati mirugamite we afuti cigana uciathie gugikarwo ithaa rimwe ni uria nderirwo ni uruma nyumba thaa ici tondu ndirakinyite handu ha moima ngahiga nyumba nani ngathi moko ni mioka manjeterere nja tondu ndirona guewa riri ni ngoka ngore nyumba ikiferi na no ndiratigirwo ndikimionaga uguo ndina ruto iteho ngimwira ndirathi ndiratwire ndikuma ndari nyume no ndiku ngigikara akija ndakinya na haha turarie wega biu ndakinya na ndiroka andu acio ngi nio njetereire moke mangikinya itakinyite uhurire thimu nie ndai muciari mwega atia ma nie ndikuhura na ndiakiregire ndamwirire ndetikirire nathie ri no mararia na andu ake Nagwa aria ne mbere ni marihana anaki agukua ite ndaigwa makira na turihe marihana to ni agicuma cuhura ki nie ngigithie ngiikara na thiini ndaikara ngigwa cangoro ikirega gasturu ndurite nako kena miaka 10 gasturu ka plastic ngithi ngigacururi hara ndacureti ukagikarira mundu ena gite ya guikarira ndie na gite ukagikarira gasturu kau gicoka ngioya kaufa gakwa ngikaruta haha toruga guikarite metha-ini na niauma ona metha niauma ngikaigana hau thiini rungu rwa metha iria cia baba wao ndaregire nacio na ngikahingo riu ngikira rwimbo full blast riu reke ni njigue kigoco hatiri undu ungi kidogo aya arume angi eri na mugogoteni riu ngiihuriria kiria gitinathi na mugogoteni ndo gitiganagira mugogoteni uguo ni ngari ekui nie ni ndeihuriirie kurigana mieri iria uma hau ucio ni auctionia tondu korwo ni mundu wa ngari angiakuire indo ciothe naki arume okai makiingirio shura kiuma kaworo drop ka nguo gakiuma gitanda gikirutwo mattress kiguru ni gia kunyitana ngimuria tiriri kamwa kiruta mattress mwatige emwe tutire na thufana cia kuohora ngimwangi na thufana ndu iria arume moke ndimahe thufana nginyitara ni cirakuo nie ngimwira ona ti thufana arume amoka ngimera ndina thufana ngimera tiriri gitanda giki mungi akia iguru gikuma gitige cuma mwambe murute plywood mutandio murute ona no nyirira ma direct rutai gikiuma kia mbere mukondo wa mbere ukirugamio hau ucio ngihuma gikiuma gitanda ni kiugo bedroom ni atigwo guo no mattress ino ni ndiakomagira na mwana wakwa ka mattress ru kautura komagira na mwana ri nigatigirwo akijira gaka ndigukua muiretu riu nibwajira gaka ndigukua yendia mwariirie akiumia indo ngimwira riu ri mwarikia kuoha ri kabati ino era rumia cia tiriri moke moe tondu ino ndingikio ni andu eri yumeha mukogoteni wa mbere ugitengeria ugiuka ngirigwo kari kukurathi na nie ndiroima nja no na ndirinde gucuthia kira kirathie na mbere magicoka riu makira makijira tiriri mam wirure wi hara thi muingi indo ni nyingi kabati ino ri tutikota kuigira ndingigana ngimera mumirute nja ndirenda kumiona ikare hau nja ni mukugi githeti indo ciake itindekereri indo ciake no finally kabati ndiaumire ni kurigwo kuria igutwa yeteirwo muguri ndi hau irugamite thaa ici nyumba iyo to ni kuo ndi no ni nyendie njetereire yume ndigwona karumu gaka empty na tuthaburia twakwa hau na karumu kau kage haria turarekia mattress na mwana wakwa ka mattress ni kuturarekia na tugakira Ngai ni thengio tondu he maundu mangi mekikaga ugetekira kwira guthina ni umagwo no gikuo gitoimagwo turi agima na niho harakinyire hau that Friday night Saturday night
my friend. Karibia mic. My friend. Nikugeithagia. My friend akijira direte kiugo urauga. Mwiritu wake akimwira that's a prank. Akimwira mom you have to go and prove it. Ajirie guka gukoma hau murakoma. Ito tutingeiganirire ri hetu piro kesi ari na tu gitanda-ini. Mutumia ucio riu. Asa mwiritu riu piro kesi uyu wakwa piro kesi ithatu citiakuirwo. Mwiritu waku uriku oyo weka uyu waku wa indo ri ni atigire tu piro kesi. Riu mutumia uyu wokare mutumia unakuhuri tondu anjirire me I have to call Simon K. You have to be given a platform. Tiga gutindo gitwira wina hinya. You have to talk. Nduri utondu ciarariragira gwakwa. Emwe ndugatupendi ndarira. Okarito tutingiganira ri ni ndarire tukupilo ngome. Ngetha tuiganie muringi. Na hindi yo ni thi. Tondu kamuringi tire ni karia mwana imite nako cukuru. Nako. And we spent the night. No ni araire na kiriro kinene muno. Tondu mari uhiki-ini. Nako kana gakwa ni very strong. Gaka nini. Kajira mama wacha niruke nifanye soma kwa nyumba sasa ni kubwa. At least I have the freedom now to talk to you and joke with you. Ngemwira let us be happy. Tondu tutirakara tutirira tuwikatia. No tu iringa ine wega ni hau atukinye. Tondu tutinatigwo njari. Twarirwo ni riua katurirwo ri. Twiringa ine thengio. Ni ndamaka. Riu ri kurakia turarora tu cushion tu tugatutwara hau metha-ini riu tugatwara turaikarira. Riu sturu ni ya mugeni ikarira hau na itu twaikarira tu cushion. Thank you kire gwikira rugano ruru gwaku nyumba. But hakuna shida. Ni haha mutumia ucio na video no ngimwira gutumire enayo ni aroire. Anitumie tu. Ni aroire tu agutumire ingira WhatsApp undomire uri oroire nyumba iyo aranjirie nguya ginya video to prove to everybody uguo niguo nyumba yaku ihana tutikuyu uguo. Turoka gwaku tukeririria nyumba yaku ati umuthi we niwe urakoma thimitini. Mwana wakwa iyo anjirire mam ni ndirahuhia heho tondu igwa thimiti tera heha tondu kamukondro gaka ni karaingiria na mwandu kamake kaini eguka aranjira mam tuthi gwa cucu ni mwandi guthi kwa mamito 94 year old woman guthi kumuikarira acoke aigue gitumi gia guka gune ngumura no amumania. So right now as we speak ni ndiroi uhoro waku but ni ndiraririkana he mwiritu wa my sister wajiraga atiriri turari handu crusade ni ndona okay let me use this word na mukuri nura witagwo Simon K. Ndamwira how was it? The crusade was fun. No ndiatindie ngifuatirira ona kuria mari no ni akenire no rona mundu akenetio ni mundu riu nie ndirera mutumia ucio nie ni ndaiguite Simon K ndimwe makirie tondu TV ni tuona mundu witagwo uria uroka njera-ini citu ndiurite. Okay ucio riu tukona tari guthia gwethana maundu ta mau niguo tu as we talk now turatigirwo guo na mwana wakwa ndiratigwo guo day jobless oye nyina ndari wira aratigwo guo nduri undu wikaga for now nduri anything nyumba wa njira ina arrears iria cirakinyagirwo na ni ndiramerire tu mangiriririe tondu onongiwa ni guthi kwa murata ku ikara thiku cigana ndukikara thiku nyingi ukara thiku igiri ithatu ringi manogie riu kaba ugietha uteithio wi hau uraconokeire ri wethe uteithio wi hau uraconokire nigetha Ngai akurathimire ha hau akwambararirio ha hau hara uraconokeire tondu ni giconoko tondu andu merurunganite buroti makiona indo ikiuma nyumba na ni mwana waku waruta riu na kiria kiamakia muno ri na giatuma njigwetha muno ri ni mwana ucio waku tondu Ngai agitwira muciari waku ni Ngai wa keriri. Yes. Ngai ni amenyaga uria arauga tondu Ngai ndehingicaga na undu wothe. Na kana mamu wanyu ni muici, kana ni murogi, kana ni mumaraya, kana ni muguruki. Yes. Kana ni ngoma, mamu wanyu ni mamu wanyu. Niguo. Tondu hau ni hoekire atia? Waumire. Waumire. Na
he maundu Ngai acetire na maundu macio Ngai acetire ri reke ndimete nature ndungihota kumacenjia na ndungihota kumaruga kana kumaignore ungithie against them kana wiu no magagukora na ni kuri kirumi kiumanaga na muciari na kana ni mukaheranira na mwana ucio waku ndungikwiria undu umwe ona no uthio unine uruge ni ndakurekera no aga face consequences cia maundu macio ekite na ndikwenda kwaria muno twaneka topic nyingi muno cia ciari na ciana na ni njugaga I know they are toxic parents ndithikiririe the other side of story na ona ingimithikiriria kana ni wikite uru muciari ni muciari, that is the point. Kana mamu wanyu ni toxic kana no muciari ni muciari no nduri ukoragwo wi muhuthu muno ungiona ni mwari tuharira na muciari umothie tondu kiugo kia muciari nduraigwa rahoya mwana heo githagathagwa kwa kahoya akaheo akagethagathaguo goka yungi kigweta ciugo njuru wathuka tondu wi Ngai yake he mwana ucio ni njugaga ungikora ni mwari tuhanira na muciari ni mwahitania nake toka wende taruno na hindi mutaranagiria hindi urauga ndakwaragiria hindi gwakiri kwega biu tondu ariri muciari uyu hatakiri undu arauga niguo riu no oka haha pole sana ni undu wa maundu macio kionetio ni mwana na mwana ucio tondu no Ngai wakuheire na niwe uwi gitumi kiria giatumire umugie ni gwi kindu tangi choose taru ndu choose kuria guciarwo no nawe ndu choose mwana uria guciara ni Ngai ukuheaga mwana ta ucio na oguo ndauga ndikwenda kwaria maundu maingi ri ndauga ni kuri consequences cia undu o wothe ungika for example ungithi wagane muno ri wagane nithia andu matikirwaraga he undu ungihota kuhota kwa avoid undu ucio ni gwika atia ni kwagana niguo uguo undu wothe wikaga ri ni uriki wendo undu ucio ndugagukore tiga gwika undu ucio mwiritu ucio ndaneka wega hari ari na tondu wa gwetera ndaigua ni mundu mugima ri ndinamenya gitumi giake maundu macio mundu wina miaka yake ni agirirwo gukorwo akimenya uhoro wigie gutia muciari niguo tondu ndaigua tari wajika riakwa kuringana uria wandariria na rika riu ritu ri ni tutigithomete gutia aciari ni baba itu ari mururu no na andu moi kamburi ni moi ariu no baba ni rutire twakinya handu tugacokaniria riu baba ari mururu piu no ona agunitwo ni kuhonoka na ndingiendire tucokanirie ingemenyire ni arakara ni kwenyihia ta thanda yo gimbi tondu menye muthuri ucio miakiri nayo angihitia bia kwaria maundu ni undu waku ni ukuona ki kuona uru Biblia twirite tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe opposite ikauga ni kuga atia waga gutia ari ugukua na ihenya uthira na ihenya yes na hatikoragwo na compromise andu ni mageragia ku justify na inyuĩ ciana ri mutikanarakarie ciana cianyu nima na inyuĩ ciari mutikanarakarie ciana cianyu no we mwana ungiona muciari ni arakurakaria tehero thie niguo pole sana na ciana iria cireka maundu ta macio kwina ciana ici ikarire tu jenzi urakora matire na gitio na aciari oi no wiguaga no na muturire waku wenda kuthukia uharagane na maundu macio matiukaga thaa ici no na hari ukwambia kuguthira gafote gatha taru we na ithi ni ndona ni ukinyetia miaka 50 niguo I turned 50 April riu ukoraga maundu macio ni hindi maragukora no anyita ugakorwo ni maundu matahana na wage gukinya ringi 50 utanakinya riu 50 tondu ni ukiritwo umutie niguo wikare matuko maingire ugakora muturire no wakurituhira muno tia ya ciari ni abata muciari niwe wakurehire thi kai taru ni nduraga kana karia ndina ko tondu ni ngenge kana gaka wa mbere nyina ni agia ihuri yako ina mieri 3 ni ambiriria maundu ku uthora matana gwika atia kiugo ta koraga mundu ucio aratinda tondu ndari undu areka
gitunguru ndarenda kuigua gikinunga ndagikinya trimester ya keri yani mundu ucio turana na mathina he handu ukoraga ru nginya muciari ucio arakoma na mwena umwe itondu anga ndungienda gukoma na mwena uri kwanga ki nima muciari ni akinya hindi ya guciara mwana ruo ruria muciari ucio ageragira thibitari anga ni ambia guthie riba ni ambia gwika indo cietagwo contraction ruo rutahana mwana anga ni aregire kuma ni ekire atia ndakiheo mwana ucio ni tereke ngwire ni thuri twarana na mutumia wako tutari toro ni undu wa mwana karirire uraikara thiga kambiriria ndikandirona haso yothe ni mutahikiire ni wimirire ndarakoma the whole night na muciari uyu ariki na ni wina option ya gute mwana ucio kana kumutwara children's home kana ona kumurutania niguo muciari ucio ndirenda wambe wike mathabu macio ukingathiria mamu wanyu kwanza mamu wanyu kana ugicokeria mamu wanyu gatagate kau ka mweri umwe na mieri 3 ndirakwira maundu maria muciari ageragira nginya amwe makigea depression ukaigwa ni agurukire mwiri wake automatically ucenjagia hau ni undu waku nyondo ni cia cuha akani agia fat bath mwiri uria arari na gwe kairitu niwe first born niwe wathukirie mwiri waku uthukaga hau no anyita na nathuria riu matari hakiri ukoraga ru niambia kuona mutumia yakwa ni ai mundu ru ningi wa nginya uria ndora nyondo ni cio ni cia cuha ni agia na kiuno rukiki nona muciari ucio wa mucenjia hau ru ndirari uguo ndina uru ndenda wambe urore ukingathiria mamu wanyu ri no athie no akinya mieri 6 no ambia gukuruma ni ambia guguthekia agufundithia guthie na maguru no athie ni agufundithia guthie potini no ambia ndio kandirona ka process ka wa take ndingi baba nyu ndenda kuona mamu wanyu ni amenya uria uguthoma no atigwo gwo atigirwo woma na mwana ucio ucoke ni wona ngugwita atia ngai tatigai guthaga na aciari mama ona we tondu ni muciari muiritu ucio ri ngai agerire maundu mariku na mwana ucio wake na niwe mwana wake akamwika uguo gutiri undu ungi guthiaga uguo wiragwo u disrespect muciari mumenyo na ithe ndwagiciarire na agikorwo ni nduheaga mamu wanyu gitio na baba wanyu ndukana ciare tondu ciana ciaku cigagwika uguo ukiuga ndigaciara gwikara uguo anyway the point is tigai kuima ciari gitio mamu wanyu kana hana atia wona mutirahotana toka wende ingiruguri we mundu ru no ona ndukiri mwega ati aroka gukuimira gitio hau no ni tu ndacia muciari nacio istomaga mundu entertain maundu mamwe ta macio watoto peni wazazi heshima muciari ni aheo gitio kiria kiagirire na wona mutirahotana njukaga mweherere ta imagine mutumia unginya ni arathia thi agathi ku apologize ra mwana wake na gutiri undu ungi dangerous to cio ati gukora muciari aki apologize ra mwana that is very dangerous ni taru no ni mami witu ni ahurukire ona baba ndari riu ni ndikikarire thi uguo njigwe ati mami akinjira pole gatari ndimwire mami ndeto icio cia kinya hau ri tiga kuherera na niona ndirari na uu reke tunine maundu macio ni ta imagine ati riu ati we no waheteria ngai akwire pole ndirona undu ucio ngai yake ni kari kuga atia ati riu ngai akwire riu pole mwana wako ndangikwira pole kai maundu mamwe muiguaga ku kana mwiragwo atia anyway pole sana mam na ni nguria mundu wothe biroragira platform ino ya Saimo K mundu kwirorera rugano ruru kindly ni undu wakwa ni undu wa gitio giakwa tunyitirire mutumia uyu please no igwa nyumba yake feri ndiri kindu nyumba yo ina areas ndari wira let us support her na njiro yothe miaka yake ni iratwitikiria tumusupport she's over 50 kindly let us support her arugame agionena gathoko arathi handu akendia tunyeni na kiugo ahote kurora kana kawe nako ngoro yake ni njui no ihorere na no wakigwa karugano gake na gathabari kari agirire ginya na muthuri wake tumusupport ndigwenda kumenya kana ni muru kana ni mwega reke twike wega ngai ni agaturiha wega ucio na ku thutha-ini heana namba yaku ya thimu haha for now na maritwa maku mundu kuhota kurugama nawe tu arugame nawe tiguo niguo ngai arokuririkana na kuhe thayo amen na ndugakuwe uru ucio tondu nyingi ukikua uru muingi ucio ndangithi hanene niguo ugwitirwo maundu naku
ona Yes. Ngai ahorohie ngoro yaku we na ona mwana ucio ni ukirathimo no nake to ni njwe no wakunene hari ngetutige kumuhoera ugu ni undu wa Ngai tiguo heana namba ya thimu. Amaretwa ni Beatrice Wanjiru Mwangi, mwirori wa channel ya Simon K. Utugukugite kabere kwiturura gwakwa ngumwihoya yende mundu wirutagira wira njukagira utuko ona ngeneo wira tha ici professionally ndi ndereba ngoretwo ndi ndereba miaka 13 iguama uguo ndiri ndereba wa kwiga bara ngoretwo ngikua ciana cia institution uguo mundu angijiguira handu hena wira ndiridi mundu ukuhutio tu tondu ni haritu no kwihe hinya tondu gukoma thiti hahuthu. I know Uikarira thimiti ti hahuthu. Yes. Ingiona njokete haria ndirari ndina giti gia guikarira na ndina gitanda gia gukomera na mwana no ngwira Ngai ni thengio. Namba yakwa ya thimu iria huthagira ni 0704 66 14 88 ikuruta maritwa ma Beatrice Wanjiru Mwangi. Asante sana. Ngai amurathime muno ni tumwendete muno mugithie gwika wega. We love you. Asante. Na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming, maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Asante sana.